ndacokire muthenya umwe ri nigetha njuke menye rucio rwake riu nigetha tuthie kahuruko-ini ri na nigetha riu the following day ri nigetha nyitwo ri ni hari ngari ya konorirwo twi hau tuikarite twi hau turugamite turi othe ri mwene ngari ri agiuka no uyu master ri agisense one tawe mwene ngari ino ndirenda gukwira atiriri Simon thutha wa ndagika itari cihiri wakanaga wa blue ri wakanire wa red the itugarurukite gutugaruruka ona tutakite ABCD ri all of a sudden ri tua Kwero atia murata wakwa we mwega ni ndi mwega muno na ni marito makwa njitagwo Simon K na ni ndakunyitwo geni mitambo-ini no itu Simon K official karibu sana na ngai akurathime muno ni undu wa support yaku iria uhete ni ngenaga muno na ndigatiga gukwira ni wega thank you so much inyu muthiaga haria comments ini muga comment thank you so much inyu mwegaga kamwegega kuhurira thimu na mukanjariria ni ngenaga muno na ndamucokeria ngatho ha muri yothe na ringi ni magone guthi ku reply comments cia andu no ngai amurathime muno iria itahotaga guthoma na iria thomaga God bless you so much I really appreciate undu ucio ndugayaga oro uguo na tutanagithie muno ni ngwenda kwenderia broti ndina cio kuma gwa Tayari Lands and Housing ndina broti cia kuria Joska Bishop niwe Joska Joska ni Nairobi Kangundo Road no ndagika nini muno kuma Nairobi town ni handu hakuhi muno uguo we ungenda handu ungiaka kamucii gaku kamucii handu hahore actually turameta Joska Breeze ni undu wa karira karia ke handu hau ni kundu kwega muno turakwenderia thogora wa ciringi 395 na ndirakuria hena bypass irakuo all the way from Kangundo Road to Mombasa Road ni gukorwo kinyithania barabara icio cieri na kihakire ndina kio ni ati barabara iyo ikirwo rami utagurite broti tondu hindi ria gekirwo rami hau broti citigakorwo cikihutika so kwa hindi-ini riri barabara iyo iratindekirwo ni gwikirwo rami itikira kugura broti riu turakwenderia 395 tondu he hindi ngokaga haha gakwira broti iria twakwendagiria 395 tu turaciendia milioni 5 akwira uguo no mark my words so wike onoria kungihote otoria kungihotekeka nditigitie broti nyingi ndina broti ni less than 5 actually ndina broti ni less than 5 tondu andu nao maigwa kaundu ta kau maigwa tu broti ta tu andu aria moi bata wa kuigithia na broti ta ici ni machangamkaga na ihenya muno broti ici ni cia 50 by 100 na kuria ciri ni kundu kwina thitima kwina mai kwina indo ciothe na indo iria cirabatarania na cina ready title deed wagura mugunda uyu wagura ciringi 395 title deed is included gutiri mbeca ingi ukuongerera na we urenda kuriha na installment plan no wigirire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 installment plan ciuka ciringi 450 wakiriho ugu warikia kuriha title tugakurehera okorwo wi diaspora okure guothe uri title ithio ni tutumagira mundu nginya kuria ri so ukuhura na beno ya thimu 0715999909 0715999909 kana no uhure na 0724333313 wakihura na beyo ni tugucommunicate na tukwaraniria undu ucio ngiguririkania ati ndirenda gukurehera rugano ndwina ruo na ningwiraga itana kurehera rugano witikire kugura kindu twitaga airtime niguo ugure tu bundles twaku na ndirenda gukuhe njira huthu muno ya kugura nayo bundles kana ya kugura nayo airtime ya kugura credit tumitaga credit aikonu urenda kugura credit na urenda kugura hihi wina line ingi ithe ya Safaricom ya Airtel kana ya Telcom ndenda gukuhe njira huthu muno na credit ino ndenda ugurage through M-Pesa urigiraga kuria kwalipa na M-Pesa ugathie gwa kindu twitaga pay bill ugekira 193 wekira 193 ukauga okay nini nyenda kwamba kugura gikwariria niguo kona gondu uria ndirakwira no ama account ugekira namba iyo urenda kugurira wekira namba iyo urenda kugurira ukauga okay ringi ugekira amount iro urenda kugura kana urenda kugura credit kiambia cigana then wekira pin yaku riu ugagikira airtime no korwo ni tu bundles urakenda kugura ukagura nigetha tukirore rugano na muthenya umuthi show kana show ino yitwa ya umuthi ndina mugeni wa Jerera ni mutumia
reke njuge nĩ mũtumia tondũ wĩ mũtumia na wĩ karibu sana. Thank you. Gũkũ gwa Saimokei Official. Thank you. Na nĩ njona wewe wa timu ĩno, wewe ũmwe wa timu ĩno itũ. Wega ta ũrĩa ũngĩ. Na rĩu ndakũnyita ũgeni na wĩigue mũciĩ. Ngwenda wambe ũgeithie arata aitũ. Wamageithia rĩ tucoke tuthie na mbere no mere ritwa rĩaku tiguo. Thank you. Thank you, karibu sana. Ndakugeithia we mwiroreri witũ citagwo Helen Gathoni, mũtumia wa twana tũtatũ. Thank you so much. Woga witagwo Helen Gathoni. Niguo. Karibu sana Helen Gathoni. Thank you very much. Na woga wĩ mũtumia wa twana tũtatũ. Niguo. Ũguo woga wĩ wa twana tũtatũ kumaanisha wĩ mũhiku. Hakuhika aca. No twana ndĩmũrathime natuo. Okay. Thank you. Twana nĩ kĩrathimo. Niguo. Na karibu sana. Thank you. Na rũgano rwaku actually rĩrĩa ũrahutĩirie tondũ no ũrahutĩirie hanini rĩ. Niguo. Nĩ ndĩraiguire ndũĩ rwa bata mũno. Thank you. He mwĩroreri. Na ndĩrauga maũndũ macio nĩ marĩa mekĩkaga day to day life. Niguo. Na ndĩraigua rwĩ rwega mũno ũngĩũka ũcĩe haha. Nĩguo ũkorwo ukifundithia mundu uratwirorera. Niguo ukimarĩria ukiarĩria mbeũ njĩthĩ na ukiarĩria andũ agima. Na wĩ karibu sana na wĩigue wĩ mũciĩ na marĩa mothe ũgereire. Na nĩ ngenire mũno ndaigua wĩ ndungata ya Ngai tondũ na kũgerera maũndũ maingĩ manene rĩ Ngai nĩ akũgarũrĩte. We wĩ thahabu igeretio na mwaki. Amen. Niĩ nditigaga kuuga ũguo. Gĩtũmi thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Thahabu ndĩngĩtuĩka thahabu ĩtageretio na mwaki. No nginya ĩgerere mwaki-inĩ. Yagerera mwaki-inĩ nĩguo ĩtuĩkaga thahabu. Ũguo we ũgereirio mwaki-inĩ ukahotana. Amen. Rĩu no gũcaina. Gũcangarara. Gũcangarara ũtariũa kana ta mweri. Ũguo karibu sana na nĩ pole nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũgereire. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ Ngai arĩ ũgĩteithia. Amen. Na gũtirĩ ũndũ mumĩte na thutha. Macio mothe ũrageragera rĩ no aronaga. Ĩtiguo. Rĩu rĩ ndĩrenda ndiũ tũkwambĩrĩria ha. Ũciarĩirwo mwena ũrĩkũ? Niĩ njiarĩirwo thĩinĩ wa Kiambu constituency handũ hetagwo Gatũndũ, itũra nĩ kĩa Mwangi, Kahenia village. Kwa mũthuri wĩtagwo Karanja wa Ndani. Nĩguo. Kũu nĩkuo mũciĩ. Nĩguo. Ngaciarwo ndĩ mwana, tũciaranĩrwo twĩ ciana 4 nĩ niĩ wa kana gwitũ. Okay, we last born. Okay. Okay. Na ngwiciria rugano rwaku tondu ndirona rwina haha mbere ri ndirenda tukiona haha mbere niguo tondu hau niho hatuma tuke haha niguo na ni ngwenda twambiririo hau unjire uria waingirire undu-ini ucio gukoretwo ukindariria na mwiroreri ngwenda wikare hau no gucie gate utege wigue rugano rwi haha rugano rwa bata muno ungiruta na rugano rwa kieha na by the time turarikia by the way ni njuni ukorwo irutite undu munene muno uguo ndukehere hau ta nyambiria hari okwa bia wajira nduhikite niki guguthie kana kuhika ndari muhiku no ni tondu wa gitumi giki na kiria kingi nikio giatumire nyume na gitumi kia mbere kiria giatumire ngakorwo tutiganite na muthuri wakwa ni gukorwo ari wa gikundi gikundi tegutinda ngitariria na ni hari maundu anjiraga njike maria ita nie mwene gwitu tutekaga tondu ta kuigua ni ukugimario wi mugimari ni undu wari muritu muno hari nie na ni undu ni ita ukorete kana ngarutwo ni aciari akwa undu ucio riu ugikorwo ukindituhira o hamwe na magongona mangi maria ndaiguire nie ndingihotana namo na magituma ngorwo itari wa kihiko-ini kiu rita ringi nikio giatumire ume kihiko-ini nikio giatumire nyume kihiko-ini niguo woma kihiko-ini gugucoka guthia atia riu ndauma kihiko-ini ri ndiagikarire atio uguo tondu ndari na twana na ni ndakioire ndaugire riu ni nie na no nginya ndinjika kamwe ki mutumia niguo ndathire gwethera twana ngiuga riu hindi o umwe na twana tutatu ndauma ndina twana twiri gagatatu ni ngukwira haria gegukira no muthuri riu ni mwatigana biu muthuri ni twatigana mutigucoka mucokanwo ona tutigucoka tucokanwo nie ngikianjiriria kuruta biacara ciakwa ngihinguraga kibanda ga thukuma na tumakara hau
ndirio kuu ri tondu twari o kuu kuria twaikaraga runga ri nitwagianire muno nake nginya ngiona riu haria tigia ni kunduta muoyo ndatariria sister yakwa ri na my auntie twaikaraga nake kuu ri makiona hatire itherũ mundu ni amejihami kuniondoa niguo manjirire we amba mweherere uke wikare na guku turi ngarau hino akiingeria guoya wa gukaga nako na guku riu ni kuhindio riu ngithamira Kayole ndathamira Kayole ri nikuo ndathire ngikianjiriria kuhacuru obviously we kuithie kundu kugenire muturire ni urituhaga no karigwo ni atia my auntie arutaga wira wa kirabu akinjira atiriri no tuthie guonie wira uyu ndutaga wakorwo we wina hakiri no twite matua ni ciana cia kurarera ri orona ni ciakwa ni ndera ni nderaga riu nie ni ndagithire na kinyonia uria wira wa kirabu githia na mbere na riu ngikiruta hari uguo he gwitwo Makandara ndarihagwo ciringi 100 ngiruta o ngirutagwo tondu ndiakiri na experience ya wira ucio ti wira ndaruta ni ndakiri mutumia wa mburi mutumia wi kihiko-ini na nwi andu mundu kihikite kuri ona sheria cia kihiko muthurire ABCD uguo no riu hindio ni mutiganite riu hindio ni tutiganite ndanjiriria kuruta riu mawira macio niguo ndaruta ngire hau Makandara ngiuma Makandara ngicoka madam ungi murata wakwa na murata wa my auntie ri ngijira atiriri kwao ri kwina vacancy na kuma rihagwo ciringi 200 uguo ngikiona haha ri hau ni hegega kuri haha tondu haha nona ni igana na hatire na undu ungi ngigithie town ndathie town ri niguo ndarutire wira ucio wa kirabu ndirio hau harakati-ini icio cia kwendia keki uguo ri ni hagiukire wira wa kirabu toria mwiri wendagiria andu a mithemba mingi nduri mundu tangienderia na nduri hoti ndio kiuria mundu wikaga atia umite kurutaga kuwe wira waku ni kwendia niguo riu ni ndagithire na mbere customer omwe agiuka akinjuria ngimwira guku ri kwendagio na kashi na riu ndona ngwendeirie cuba igire neno ni ya gatatu na deni riu ndiha kijokeria kinjira atiriri ureciria nyua njohi igana atia no ureciria ndina mbeca cigana atia ni ona no nguige no hote gukuiga ona nguhingurira kirabu kinene kukira kiriku ndarora kirabu kiria ndutaga wira ri na ndero ni nguigirwo kinene ri yona withi to ugicirie keri wende gukimenya kari muigana wa mbeca cigana atia uyu agikuite githi na mbere na gukimwenda ngeria o turio hau ri akihe namba ndandikirwo karatathi-ini tona ndiari na thimu kwanja ni ndirikanaga gigikia namba yakwa muhuko na ngiinuka after riu njikarangite kuu ri wira ukianjiriria kunyiha tukibutwo twabutwo ri niguo ndacokire na nyumba ndacoka na nyumba ngikaranga tubeca turia riu ndakire natuo ndarutite kirabu ri ndariha nyumba na ndarihira mwana bithi ri tugithira riu ngikiuga ngugitinda ho ni ngiaga gia kuria muthenya wa mbere ona wa keri ngiona riu no ni thiku ya gatatu iraingira na ciana ici ni ndigwitikira ci ni ndorere rita ringi cigikua ni ng'aragu ngiuga no nginya ndihurithanie na ndikwenda gucoka kuri mundu uria ni tondu wanarumwo ni nyoka na kamuka geka atia akora riu ni ngigithamba ta mundu ngiumira ngiha matatu cia Kayole hururu Nairobi ngiuga mundu uria wanjirie no wanjigire kirabu ri nena mbeca itahana ri na ni anjirite ona no anyandikithie wira kambuni-ini yao ri niwe nguthi ndathie gwa na tondu ndicua ndagaga kirabu-ini kiu ri kana iri icio ri hau niho ngwika atia nguthie kumurora ni ndathiete uguo ri street-ini ria ndagerire ri ngimukora akihurirwo karatu rangi ha Susaina haya ngimuona ni wioria ngimwira niwe njukite gwa
Riu wira uria wanjirire ukuhe ri kana ukunyandikithia ri ihinda nirio riri niguo Ninde hariirie tuthie unyandikithie wira uriku ucio hatikiri undu tanganja anjirire reke hurirwo karatu rangi nigetha tugithie ona go introduce kuri andu ari angi niguo imwe kwa imwe ikihurirwo karatu rangi na tugithie akinengera ciringi 50 akinjira ngure karatathi haria niguo ndagikire ndagura karatathi ri hindi o tu paper bag tutiagiritio twari kuo ngigura ga paper bag tugithie tuthiete ri nginjira atiriri ino ni ngari yakwa kinyambe ndore kiria ta itari riu andu gwika ri waigua ndahura thimu ri bata no gu concentrate na ndakwira hurira ngari o hau ikati uguo niguo unjikira kaundu karia gothe ngukwira unjikira ri kau ni ukunjike ni ukunjikira na tondu ni kaundu kia maitho-ini ri uguo ndiari na horo wa kupinga niguo nie ngigika toria njirire arugamite reke njira we rugama hau reke ndore itoci riri ria na thutha nikirikite agigithia agikirora ngeigua kaka agiuka na kinyamu anyitite kije no ndrenda ithie thonde gituriu gitoci kia ngari itawa o gitagwo itawa tigitoci gitawa ni itawa okay ni undu riu agugitura kuria ri ona kibiriti kai ndirakimenyaga uria gitagwo ndirakiriganirwo riu ri agigiuka na itawa ni ngikia kikaratathi-ini akio ringi agikia iratathi-ini akurire ngari-ini yake ngari-ini yake arutaga agwire arutaga kwa General Motors na riu nikuo ngwandikithio na riu nikuo ndirenda ku introduce ona andu aria mari kuo nigetha riu nie ngoro ndi umwe wa kurutaga kundu kuriku kou riu ri ni agicokire ikiuma hau ona eno ingi akinjira no yake tugigithie kuri iyo ingi agigikiruta o ngari iyo ingi agigiukana namo oka namo ri toikia karatathi-ini ri akinjira riu ri he makanika bakwa uthondekagira gwenda ndimutwarire ici nigetha njire kana matawa macio nimo niguo tugikiharuruka o kuria kianda waharuruka kuria kianda ri ru kianda niku kianda kuria tauni guthondekagirwo ngari ngirogoni one kou ni kuhingicithanagia na kundu kungi ritwa riu tugikiharuruka ngirogoni tugithie agikineana matawa make kundu kuriku kou aneana matawa make kundu kou ri ngirwo riu ri ni ndonekana ta ingiruta wira niguo na nie tondu ndari na ng'aragu ri ngĩũmbwo ciringi 1,100 matano ngĩrwo no na thendi ĩyo mbeca ĩyo ucio niguo rikoragwo mucara waku niguo urite no kanyua no kaheo 5,000 no kaheo 5,000 handu hau atakiri horu riu onawe wiberi mundu gwitwa Saimori no ukiohe ndungioha na hatiri kunoga wanoga ndutiri kunoga ndanogire in fact ndaumite gwakwa hutite no igwe ni thiku ya gatatu yaingiraga tutari turaria ndakwira riu ni ona ndambire kuingira ndanengerwo tubesa tuu ri ndaugire o no nginya ndirute rukungu gakuku ici cia backward na forward kanuthu na gachipo na ciana taguo niguo nigetha tuthie twike kindu gitagwo gucelebrate gwicokeria ngatho na gukenera muthenya uyu utuku uyu riu uko niguo gwagithire kuma hau ri ni ndakiinukire na ngiro rucio ngaroka wira ni ndarokire wira tugigithie tugiko o toguo na ndiarokire ndi wiki ni ndakorire ndathie ndaroka ri hare nderirwo tucemanie ri ni ndakorire andu angi tondu ndakorire anake eri na muhiki umwe ria ndathire ngigikora ri ngirwo aya ri nio marutaga wira thiini wa kambuni itu uguo wamona ti andu ageni nawe ndugukorwo wi mugeni kuri yo tugithie na mbere na wira
wĩra ũcio nĩ ndakorirwo ngĩruta hihi ta mweri ũmwe kana mweri na kĩndũ kuma hau rĩ rĩu ũcio wa gwĩka atĩ tũmaũndũ tũu ũkonora nĩ ndakorirwo ndĩ ngenge-inĩ ĩyo rĩu rĩ ndũgũcoka kũmenya nĩ ũndũ mũru mũreka ũũ kana ngari ici ciarĩ ciake kana kwarĩ atĩa wambe ũnyite atĩrĩrĩ anjĩra nĩ wa General Motors na nĩ kambuni nene ũguo ngari ici ndĩrona cipakĩtwo gũkũ rĩ ye nĩ yeroraga itoci rĩothe rĩrĩa rĩna thĩna rĩ nĩ kũrĩkonora rĩthiĩ rĩgathondekwo acoke arĩkie atĩa ũguo rĩu niĩ ona ndĩ haha rĩ wĩra wakwa nĩ gũkua karatathi nĩ gũkonora ũgakonora kana wĩra ona worĩ ũngĩ ũgakonora ithuĩ tũrĩ andũ a gũkuithio mĩrigo wathikĩrĩria ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩruta nĩguo na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndakĩrutaga ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu ndauma hau rĩ nĩguo ndacokire o aya rĩu twarĩkia wĩra rĩ nĩ magĩthiaga gwĩcokeria ngatho na gũkĩhurũka tũgĩgĩthiĩ nĩ ndameragia ndauma kwa mũthuri nĩ ndambĩrĩirie kũmeria kĩ gacohi nĩ ndambĩrĩirie kũmeria gacohi nĩ ũndũ wa ma stress na rĩu gũgĩikara ta andũ arĩa angĩ maikaraga arĩa matiganĩirio kana arĩa angĩ marenda gũikara ta ũrĩa maiguaga magĩkena nĩ ndakiugire nĩ ngwenda gũikara maica ta marĩkũ ta macio rĩu harĩa mathire rĩ nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩngĩ nakĩo kĩarutaga wĩra o ta ũcio no rĩ makĩrĩ aici a ngari haya mũhiki ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ we wĩtagwo atĩa mbere nĩ kwĩ introduce rĩu wa gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩte kũmenya andũ aya nĩ matawa makoragwo makĩiya ma ngari kana ũreciria rĩu nĩ ndacokire mũthenya ũmwe rĩ nĩgetha njũke menye rũciũ rwake rĩu nĩgetha tũthiĩ kahurũko-inĩ rĩ na nĩgetha rĩu the following day rĩ nĩgetha nyitwo rĩ nĩ harĩ ngari yakonorirwo twĩ hau tũikarĩte twĩ hau tũrũgamĩte tũrĩ othe rĩ mwene ngari rĩ agĩũka no ũyũ master rĩ agĩsense ũũ nĩ tawe mwene ngari ĩno we akĩondokeaga na rĩu nĩ kũrĩ ruga iria ciaragio nona makĩmunya ũguo tũgĩtigwo niĩ na mũhiki ũngĩ ithuothe twarĩ house-inĩ tũgĩkĩamũkĩra indo iria cirarutwo matoci maya mararutwo nĩ mũnene witũ nĩgetha tũtware kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũrĩa madamu ũmwe twakoragwo nake rĩ nĩwe twayaga nake rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoire rĩ tũrũgamĩte nacio ũguo rĩ mwene ngari rĩ agĩũka aya magĩsense ũũ nĩwe mwene ngari makĩyeheria ithuĩ tũgĩtigwo na madamu ũyũ nake madamu ũyũ agĩtwo niĩ ngĩtigwo ndĩ nyitĩte tũindo tũrĩa rĩ na niĩ ngĩkinyĩra master nĩgetha eke atĩa akĩoya indo ici nĩgetha twĩre ũrĩa ũngĩ akwenda twĩke indo citũ nĩ tuoire na ngĩkĩtwarĩra master nginyĩte hau rĩ ngĩona rĩu hena kaũndũ rĩu nona ngiuga reke harũrũke yani njoke thutha makinya maigana ũna nĩgetha ndĩkĩmenye nĩkĩ ndagĩka ta ĩyo ngĩigua mwene ngari auga kĩũndũ rĩu nĩwacoka harĩa he mwene ngari harĩa he ngari ĩyo yarutwo rĩu matoci macio akiuga atĩrĩrĩ akĩra madamu wake tondũ mokire we na madamu ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ tarora ngari yakwa tarora ũrĩa ĩkĩtwo akĩnyita mũtwe akĩinainia mũtwe agĩthiũrũrũka hau maita ta matatũ nĩguo ndagĩire na ũhoro wa gwĩciria atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya rĩ karĩ wĩra ũrĩkũ mekaga atĩa kaĩ ngari ici citakoragwo ci ciake nĩwona kaĩ ngĩgeria na kaũndũ kau gakwenda gwĩka atĩa gwĩciria ũguo twauma hau rĩ nĩguo twagĩthire agĩtwara rĩu indo market na tũgĩkĩrĩhwo fact mũthenya ũcio rĩu ningĩ ndainũkire na ngiri igĩrĩ
ndete na nganyua ni ukura toro ndingĩhona ndingĩhona irigĩrĩ mũndũ ũranyitaga na ũrarĩhagwo igana ona akorwo no werĩ ndũngĩwona na rĩu nĩguo ũraheo icio nĩgetha ũmenye thema ũraheo icio thema wĩna unarauka mapema ili wende job no rĩu no amenya atĩ wĩra ũrĩa mararuta ti genuine na ndona wĩra ũcio ti genuine rĩ ngĩenda kũmenya mũno makĩria nĩguo ndagĩthire tũkĩgĩthiĩ kahurũko mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu mũthenya hwainĩ ũcio rĩ twathi kahurũko rĩ tũgĩkĩrĩa na tũkĩnyua twĩ hau mangĩ magĩũka madam wengine marafiki zao kuria wewe unaitwa nani rĩu hau niho ndĩroririo niĩ njĩtagwo atĩa ngakĩmwĩra njĩtagwo Heleni na kũrĩa nyumĩte na wĩra ũrĩa ndutaga nĩguo ndendagia kĩrabu gũkunũra okay ti ũndũ mũru na niĩ njĩtagwo fulani na rĩu niĩ rĩ ndĩ manager kĩrabu-inĩ gĩkĩ igua nĩ nderwo ũguo nĩguo haya no ũyũ nĩ supervisor ũndũ ta ũcio guo rĩu ndĩ hau twanyua mũcuba wa mbere wa kerĩ rĩ andũ nĩ mambagĩrĩria gwĩtambũrũkia nĩguo rĩu igua Samido akiuga kanua kaingĩ njohi-inĩ nĩ waragia mũno akĩnjĩra reke ngwĩre niĩ ndirĩ mũndũ wa kũrutaga mawĩra macio ndĩraigua mũrutaga makwendia tũnyanya na tũthũkũma na kĩ niĩ njikaraga ũguo na ndiaga ngiri ciakwa ithano ngũinũka nacio wauma igana wathiĩ magana merĩ wathiĩ 15 wathiĩ ngiri igĩrĩ rĩu ũrenda gũthiĩ ithano rĩu ndĩrenda gũthiĩ ithano menyo wa ithano rĩ nĩ ũrĩkũ nĩguo akĩrĩ supervisor na niwe mwene kĩrabu niwe manager kana kĩrabu gĩkĩ na geka ABCD niĩ ndĩ Heleni rĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũmenya wĩra ũyũ makĩria tũrĩ hau tũkĩnyua rĩ tukĩrwo rũciũ rĩ nĩ tũgathiĩ kũgũra ngari kũndũ tũgatwara madam ũyũ kũgũra ngari no before tũmũtwarĩte rĩ kwĩna mwanake ũmwe ũrwarĩtie mamu wao na akomete Naikuru hospital ũguo rĩ twĩta ũrĩa tũkoragwo twĩtarata rĩ nĩ tũgeka atĩa nĩ tũgathiĩ ũguo na inyuĩ rĩ nĩ twamũ invite mũgatũtwara gũthiĩ kuona ũ mami wa ũmwe witũ rĩu mwĩna we mwĩna mũirĩtu mũngĩka na rĩu niĩ na my friend wokĩte gũcera gwakwa agĩkĩona ũrĩa ndĩraikara kuma twatigana na mũthuri rĩ ũrĩa ndĩkĩhana to nake twahikĩtio nĩ athuri makoragwo me hamwe oronake nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio rĩ akĩigua nĩ aritũhĩrwo agĩũka akĩona no agacĩra agĩũka akĩona nĩ ndĩrahota gũthomithia twana na hihi nĩ ndakĩmũrugĩra gacai na gatumbĩ agĩkĩona onake no ende gwĩka atĩa rĩu nĩwe muokĩte nake haha rĩu nĩwe tuokĩte kũmũgũrĩra gacohi rĩu niĩ tũgĩkiuma haha nginya Naikuru rĩu nĩ mwabanga thabarĩ rĩu nĩ twabanga thabarĩ ya gũtwara mwanake ũyũ akone nyina na andũ aya angĩ ũyũ mũhiki wa njĩra we araragia 5,000 o mũthenya icio nĩcio mbeca nini na nĩ cinyihaga icio rĩu nĩ iria ataraigua ndarĩ kĩndũ nĩguo rĩu ũguo tũgĩkĩoha thabarĩ moja kwa moja nginya Naikuru tũthiĩ tũkone mami wa ũmwe witũ rĩu mwathi mũrĩ andũ igana twathire tũrĩ andũ ana niĩ na my friend na arũme erĩ tũgĩkinya kwa mwanake ũyũ mamu wao mũrwaru rĩu nĩ muma haha nĩ mwathi Naikuru rĩu gũkinya Naikuru rĩu mwathi mwĩna your friend na arũme erĩ ũguo mũhiki ũrĩa ũrakwĩraga thũkũmaga 5,000 ndanathiĩ mũhiki ũcio rĩ ndanathiĩ nĩ agũkaga baadaye we ndegũka na ngari cia bara ici we ndegũka na ngari cia bara we egũka na ngari yake ũguo tũgũkorana thibitarĩ kana ongorwo mamu wa mwanake nĩ discharge rwo rĩ
tukorane muciĩ kwao kwa mwanake. Okay. Uguo niguo twekire. Tukiuma Naikuru, mukiuma Nairobi. Tukiuma Nairobi, tugithi Naikuru, tukiuma Naikuru, tugithi kwa mwanake. Nigetha tukione mamu wao. Kwa mwanake kwari ku? Kwa mwanake kwari Njoro. Njoro. Okay. Ya. Na ni mugikinya? Tugikinya. Twakinya ri. Na riu andu aya anake aya murathi, sorry niko ku interrupt, no ni ndenda ku get details. Andu aya mwathi nao ri ni andu nginya mutowaine. Tutiwaine. Muronanire hwae. Turonanire hwae. Na ni muoyana. Na ni tuoyana. No aria tuwaine nao ri kana aria maturekereria kuri aya ri ni aria angi. Okay. Aria angi riu a kambuni no itwirire. Nuona a master. Ni riu moaine na aya makiria. Niguo. Riu acio nio matuikirie kuri andu ariku. Kuri aya. Kuri aya. Riu ne twagithire nginya kuu kwa mwanake ucio na gukiona mamu wao. Twakinya ri tukigitugwo ni muciari o ta kawaida ka muciari uria tugaga ageni na tugikirara. Niguo. Tukiria tukinyua na tugikoma. Rucine tugithereruka. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũruta tũmawĩra tweni na my friend. Tukĩrana thambia nyũmba, thambia indo, na mamu wa mwanake ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe ũkũruga kĩ? Ranji. Rĩu niĩ niĩ ngĩkĩruga karanji gakwa. Ndihanire ta ngũrirwo kũu kũringana na nguo ona nĩ atwĩrire he gacigo ke harĩa tũngĩthiĩ twĩke atĩa, na tondũ ararĩ mũrwaru ndarimite araumite thibitarĩ ri na muciari ũyũ akoragwo kuwe wiki ri na mwanake ũrĩa ũngĩ makonake arutaga wĩra wa bara ri. Ũguo reke ona tũmũhutahutithie gacigo karĩa nigetha tũtikahane ta tũrokĩte Naikuru tũhũ tũgĩgĩka ũguo. Tukiruta mawĩra gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ tũraharũrũka taũni ũmũthĩ rĩu Nairobi mũndũ acoke makao. Nĩ gũgũcoka. Uguo niguo gwathire na tugikiharũrũka tukiharĩria twaharĩria ri mwanake ũyũ nĩaugire atĩrĩrĩ nĩ atũmwo nĩ mamu wao athiĩ arĩrie mwarimũ kũrĩa Igatoni. Uguo nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa gũcuka ngari tũthiĩ Igatoni arĩrie mwarimũ acoke nigetha na ithuĩ tũthiĩ banda rĩu tũinũke. Riu ndũngĩtinda ũkĩũria tondũ no igua auga nĩ mamu wao amũtũma arĩrie mwarimũ fulani na tondũ Igatoni nĩ ti cukuru nĩ university na nĩ kwĩna mathomo nĩ ma agriculture tũingĩre kũu nigetha nginya gĩcigo kĩrĩa tũrĩmire ri atĩ gĩkĩmenyerwo ũhoro wakĩo. Rĩu nĩ twagĩkire ũguo tũgĩkiuma Igatoni tũkĩingĩra kũu iharo-inĩ. Twaingĩra kũu iharo-inĩ ri tũgĩgĩikara kuo nake makĩoyana na mwanake ũyũ ũngĩ magĩgĩthiĩ nigetha atĩ marĩrie mwarimũ. Okay, rĩu inyuĩ mwatigwo handũ mwĩika. Rĩu twatigwo haha twĩna madamu ũyũ wakwa tũrĩ erĩ. Kumbe nĩ atire mwanake ũngĩ kuma taũni, nĩ metire mwanake ũngĩ kuma rĩu taũni. Ũcio agĩũka oka rĩ nake rĩu tũgĩturanĩrwo mũgĩtuĩka rĩu atano. Tũgĩtuĩka atano. Twatuĩka atano rĩ tukĩrwo mwarimũ rĩ gwatuĩka thaa ici ebisi ũguo kĩndũ ta thinacara na nuthu rĩ noguo ariuma nigetha tũkĩohorane. Tukĩheana ũhoro wa gũtuĩka patient tweterere mwarimũ arĩkie na nigetha na ithuĩ tuohorane tũthiĩ tũcoke Naikuru. Uguo niguo twekire. Tweka ũguo ri tũgĩkĩharũrũka tũgĩkinya Naikuru. Gũkinya Naikuru ri magĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mahũrĩrwo thimũ me kũrĩa ofici merwo kwĩna arata ao ri nĩ megũthiĩte gũtwara mũrata wao mathiko kũrĩa Moro. Uguo nĩ megũka tũtigatinde tũgĩthĩnia na ngari cia bara. Nĩ megũka matuoe tuharũrũke moja kwa moja nginya Nairobi. Rĩu hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa gũgĩeterera ngari yume Moro yũke tuoe tuharũrũke. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũgĩikara Naikuru kĩndũ ta nuthu ithaa ũguo. Nĩguo nĩ gatuma nĩ njũĩ nĩ gathiĩte kũingĩra. Gatuma ona gakĩingĩrire already. Ũrakĩona andũ amĩarĩro nĩ mararũra
magithiaga uguo riu turi hau harakati ni ngigua ndahuta ngiuga atiriri we maguria kumeria tirio ria gutua ngiguthaga tumbi haya tugitigwo na njama imwe nake magithie na muhiki uyu wakwa mathie ri riu magithie mwanake uyu mwanake turathiete kwao ri makioana na madamu uyu twinake murata wakwa magithie na nie ngitigwo na mundurume umwe na uyu ngiri eko riu Suguri kuri itangikwira atiriri ni Suguri ciake ari tondu we ndatwirire athie Suguri iriku uguo riu makirurunguka na marigana riu ni atatu matariho ithuĩ turi eri tugigikara hau turugamite niguo macokire magioka magiturehera feedback atiriri aria megutugiraga ri ni moka meha aria stage fulani tugithie tugikihamba ngari na tukiharurukio rumo harurukio ku eto nitumeinukire tutikuinuka tutikugerera ino ya Naikuru tugucokio na kuria Naroko mume Naikuru rumugerera Naroko ucoke Njoro tucoke Njoro hala no ririkane riu ku ni ndi mugeni ni untantha icio na kunjoya kundura na kugu na tha ici ndi mugeni ndiwe niku riu ni guikurukio riu ni guikurukio magera riu ya Naroko ngari the ndioka riu ndiagituoya ngari ino yoka ri yoka na driver na twaingira ngari twenie na my friend na njamba ici ithatu ni mukuiganira ne twatwikire tukuiganira tondu ni utuku na gutikiri undu ungi uguo riu mwe squeeze haha thutha muri andwana twari andwana na hau mbere hena driver na njamba wengi tugithie riu mwagera ya Naroko twagera ya Naroko ri niguo hakinyire handu ithuĩ tukirwo twambe tume inyuĩ riu riu mwĩrwo mume niki twirwo twambe tume riu tutikiri haha twina madamu twambe tume nie nake undu madamu uyu niwire atiri na iguo ndiraigua gwiteithia gwituika no eteithirie driver ri uyu mutwa iyo woka na ngari ri akiuga atiriri no witeithirie kenguni haria hega ha gwiteithiria muonia haria agirwo ni gwika atia ni gwiteithiria akiamba kirugamia ngari hau arugamirie ngari igikura riu we hindi wi thiini kana no uma na ni ndauma murefia kirio nginya kiume na keke tondu wi murefia na ndi murefi ni ngurire reshort no igua riu maya ni masafa na no nginya wikare wi wangwang nginya ona witambure wikare ta ndwaya urakiumire riu akiri maica maku we riu wi murefi na riu no nginya wihonanio nawe wi master kifiako maica mo makumajera nduri namo riu nani ngikiuma ngika atia uma ngari igithie yathie ri yakura ri ithuĩ tũikarire hau tukirigwo atiriri riu guku niku twateo na ngari ino yathie atia tugiciria hihi na yeciria thie tumikinyire haria mbere tugithia guthia ri yokire tari ndereba ndimatiathie me njamba cigana njamba inya ithatu njamba inya ndereba na njamba ici ingĩ ithatu magiuka riu mari njamba cigana mari njamba ithatu riu njamba inya we aya eri na ndereba no uyu ngimuoe wa mukore ni ndanyita uria riu gukaga gutuoya makiuma mathiko nona riu ithuĩ twerirwo ucio niwe emekumaga tukiingira ngari ino ithuĩ twi ndereba ri na njamba ino ĩngĩ ri acio riu mauma mathiko riu nio maroka gutuoya tuthirire gutire handu ithuĩ turamenya ati ngari kana ni taxi kana ni ndu tondu ngari ni taxi ngari yari taxi riu ithuĩ tukioyo turi ahiki riu tucoke haria tuma ni tugukinya hau riu ri ni mathie na ndereba ni ora ni macoka riu ni macoka haria mamutigire riu ithuĩ na ithuĩ ri tutinaikara hau ni twanjĩrĩirie gũthia haria turona kautheri tukiume kundu na guku riu kwina matuma twathia ri niguo matukinyirire magitwira tuinge ngiuria kai Kandere ku
we ndaingira ngioria kai kadereku ngira ndigacio ndigaciuria kana ndirona ngari ina ndere ngandire ndanduike ndere ndakirwo ndigaciuria ri nie ngigikira niguo thiete ri ni nguria ringi kai kadere ngikwira ngigua atiriri tugwika uria twamwika no athikiriria nindagire na horo wa kumaka orio muriu otire murefi reke ngwire kwi handu hakinyaga igacuka no athikiriria tutige gutheka igacuka na nigucuka na njira ino kana iri ingi ha waigua atiriri tugwika uria na tondu ramenya eko atia ri na we ndui werekeretwo kuri igucuka immediately hau na hau ni yacuka niguo tugigithie ngari ikiombora agikinya handu ngiuga ona haria ciamira ithiaga ino ni regire yamira ngimuri kuri nakuo kuhana tari maturi nduguthi gutuiturura kuo ngeigua ikofi dige mucenene ko nduno hagarurukwo Simon ndagarurukwo na riu ni ndirona riria ni iria ni ngoitirerwo kuo ngari no gutwarwo ngari ni yagikinyire handu twakinya handu he nyambori igithie kihingwo ikirugamia nyambo cia borithi ngari ikirugamia yarugamia ri ti borithi wikirore uria gukihana gikirora gikiona gutire na kindu kiuru buti na andu ni atano mesawa ni tuthie niguo ngari ikireka gururumani muthigari heririe nyambo na agitutindikithia ngari na ndirikana wega tondu kofi ni riacukithia ikiharuruka ngari kimuharuruka kiari hau igithie ikirugama Naroko tauni nie niguo ndaumire gikiuga atiriri tona na ndirahurwo ndi ngari ni no ri nie no ndiguthie nayo ngeigua musiki na tondari wa kamunywe sorry yuga nguthie kirabu kiria ngenyuira kuo nigetha kukia njoe cia gwitu kia Mwangi kana cia gwitu Gatundu nyinuke oguo niguo ndekire guthi kirabu-ini kiria ri ni kindu thaa 8 kirabu ri ni customer ta 3 ni kurikiriria irarikiriria cinuke gutire na rumu ati mungirara mbeca iria twari nacio ri ni tuborirwo ni aya na iria ngutigitie kamunyweso ni ndagura tondu ngari igukinjigonja niguo riu ndire kindu no my friend ri ena ciringi 400 thimu-ini no 400 ri matingitukinyia ni twaheire manager wa kirabu kiu thina witu na agituria mumaku tugikimwerethera kuria tukiuma na aria turi nao ndirenda gukwira atiriri Simon thutha wa ndagika itari cihiri wakanaga wa blue wakanire wa red thi itugarurukite gutugaruruka uguo kuonaga nginyukite uguo ri tanugo ya njamba ri we ndacokire guthie na ndu tondu guthie atia nie nderire ngera muhiki uyu atiriri nona hari njamba iria kofio ni andurire kwaria ma na ni ndaiguaga biu wona ndatwarana nao tutikwirana wega uguo riu ndina horo uria ndina bitterness ya ikofi riria na ndiraigua biu gutinda ngiuria ciuria cia kadere ngihira muhiki uyu atiriri reke ndimatue haria ngithie ngiuria cia petrol station rumu cikoragirwo ku ngiingira na hau nake madamu wakwa akinyuma thutha tugithie ona tutakita ABCD ri all of a sudden ri tua niki riu ngigua micinga
Okay. Ikirira. Ngira muhiki nyamu icio nĩ ta iria irĩraga na gũkũ Australia. Kana waigua atĩa we? Ta thikĩrĩria rĩngĩ. Ndagĩka ĩyo tũkĩigua tua. Kumbe nĩ njamba ĩmwe aya tũrĩ nao marora na nĩ mareke ngwĩre nĩ wa Ngai. Nĩ kũmũmisia mũmisire. Akĩgũthwo ũguo rĩ agĩpenya. Nĩkĩ kirio mĩcingania? Nĩ thigari. Tondũ nĩkĩ gwathiĩ nyingĩ? Tondũ rĩu ngari ĩrĩa tuma nayo rĩ tia ũyũ ũgũkaga gũtuoya akiuma mathiko. Nĩ kũiya maire ngari. Okay. Nĩ niĩ ndera we. Na ndereba athire kũ? Ndereba rĩ ũrĩa mathire ũguo rĩ macoka marĩ na rĩ tũtingĩkwĩra ndereba athire kũ. Ithuĩ tũĩ ndereba nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Nĩ ũcio. No mokire magĩtua harĩa ndakwĩra matũkinyĩrire. Ithuĩ tũgĩgĩtwo twĩkĩgĩrwo nĩ mũthigari kĩoro. Akũmũgira na njĩra ĩrĩkũ kamenye kĩ? Augire atĩrĩrĩ aya anake maugire atĩrĩrĩ sisi sio wezi. Na mkitaka kudhibitisha tuna hikituma nao. Meha mekũrĩa kĩoro. Hau nĩho tuoeirwo tũgĩtwarwo nginya harĩa kĩ mobu rĩu yakĩrĩ. Tondũ mobu nĩ yũkire. Nĩ ũtukũ. Ngai wanaigua rĩrĩa ũkaigua hui kautuko wĩigue hui kau gacugurikanagĩrwo ongorwo kũrĩ andũ mendaga gũ concentrate na hui mamenye kahui kau kaumana nako na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mekĩo take nĩguo magĩũka tũgĩturanĩrwo hau nĩ kũrihwo mũriũ kĩ rĩu nĩigua awa ni wezi tondũ nĩgwa confirm mũrĩ ici ngari ĩno rĩ ti yao. Okay. Mahamenya naki tondũ wa rĩrĩ mwene ngari ĩno rĩ nĩ ararora atĩ na thimũ Katra. Akona ngari yake rĩ nĩ thire mũno. Okay. Kũringana na kũrĩa hihi thiaga kana kũringana na kũrĩa ndereba wake rĩ ekũmwĩrĩte areka atĩa arathiĩ rĩu nĩ kĩrire makĩria ya mũno. Hau nĩho endire kũmenya ngari yake ikinyire Narok atĩa. Ũguo harĩa ĩhoreire no korwo nĩwe ũhoririe? Of course. Nĩwe wĩkire atĩa? Ũhoririe. Nĩwe ũhoririe. Okay. Niĩ ona ndioi ndeto ingĩ ndacokire gũcigua kesi-inĩ. Okay. Tondũ kesi ĩno nĩ ĩgũthiĩ mũno tũgũikio nginya thĩiniĩ. Wenda gũkwĩra ithuĩ tũgĩcangamũkĩrwo nĩ kũhũrwo. Nĩ kũhũrwo. Mũrĩ ici. Ngai niĩ ndahutagio mabibu ndekĩrĩte ta maya rĩ Ngai wa igũrũ manyogondagwo magakinyio gũkũ. Na nĩ andũ aingĩ? Nĩ andũ aingĩ, andũ a nduthi. Jaya angĩ nao? O mũndũ ndakinyitĩtwo nĩ andũ ake matiragũthwo ũguo kũgũthwo biũ. Ti kidogo nĩ ũkagũthwo ũkarora hamwe. Niĩ ndambire ngĩrwo atĩrĩrĩ nyambe nyue tũkirathi twĩrĩ twa njohi. Wenda tũkuohere ti twa njohi kũu kwĩna njohi. Nderirwo wenda tũkuohere tondũ nĩ tuona we ndũrĩ mũici. Nyua ngirathi ici igĩrĩ nĩgetha tũtigagũcine. Ngirathi cia kĩ? Ngirathi cia betũrũ. Betũrũ nĩyo ya tiniki. Tondũ mwarĩ petrol station-inĩ. Ĩni rĩu mũndũ wa nduthi yakamirwo kuma nduthi-inĩ. Niĩ ngĩnyua ithuĩ tũcuba tũkirathi twĩrĩ. Nona tũtũ twendagia kahũa. Andũ a morũragia. Tũu ndagũthire tũigana twĩrĩ nĩgetha muoyo wakwa ngĩrĩra muoyo wakwa ndũgeke atĩa ndũgathiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũhũrĩtwo biũ? Hĩndĩ ĩyo ndĩragũthwo ndu ũkagũthwo na ihiga ũkaigĩrwo rĩa mũgongo ũkagũthwo rĩa mũtwe. Niĩ gathoni ndirĩ ũndũ iteyoneire. Rĩu wanyua tũguta ũkũigua atĩa? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kũigua rĩu niĩ na igũrũ nĩ kũigua rĩu nĩ gũthira tondũ ndĩraigua mwaki wakanĩte. Niĩ ona ndingĩkuhĩrĩria betũrũ nguhagĩrĩria betũrũ ngafektwo mũno nĩ nyamũ ĩyo ndiendaga. Na ti niĩ kwenda nĩ ũrĩa ndaiguire. Ngiuma hau ngĩkĩgũthwo ngĩhũrwo biũ nĩguo thigari ciokire cikiuga hapana wacha tuwachukue
O iria nicio cikurekagiriria muhurwo ni riu matigithire tabia tukinyitwo ni cia AP riu acio ndui riu njigua ni kurekia Kenya Police goka kuruta wira wayo makarogota riu Kenya Police nio mokire magika atia magitugira magituoya riu tugikio Kimariamu-ini nyo kumenya Kimariamu ni kiriko muno ni tugikio Kimariamu-ini tugitwarwo Naroko borithi no before ndwaritwo ri ni reke ngwire ndi wa mwathani na manguturira Ngai uyu tondu ni ndari wa gucinwo fatoro yo ndaheirwo ri ndieri ati ya manjohere yari ya nigetha ndamundio ri ni riri mbukio rimwe ngorwo ndaika ithano itari ho to ni ndaiguire ona muthio ni njigua mugambo ucio mwanake omwe augire atiriri awa na stahili kuchomwo akiuga no we na kibiriti makirora uguo mundu we na kibiriti akiaga gwituika hare hena nduka hingure akuwezi kosa kiberiti akikira bara na nduthi yake agira gibiriti guthiere akiona customer akiuga atiriri nimepata customer ni ndona customer Kenya be guthuki uyu hau ni ho ndahonokeire gucinwo Mwigua ni ho hau ndahonokeire gucinwo ni wega koraga mawira mawiko ma Ngai niguo tondu ni wega tu tondu tiga ni Ngai ri no kuigwa ndingikiriho ni muingirio Kimariamu ni mwatwarwo guthie kuria ri ni guthie ri kuhurwo muria mumete ko niki mugwikaga guku riu ngari iri oku ni yacokire riu ikioywo kigucio na kiria na breakdown igitwarwo Naroko igikara ku kuri riu guthie ni kuhurwo wega riu guthie kuria o muthigari wothe uroka kwanja wa crime uwiho uroka kiuria ngeithi cia mbere kana kiuria kia mbere ni ikofi ndirakorwo ngianyona mweno na mweno uria hana ni ndahuritwo maithori magathira uguo kuhurwo biu ukahurwo biu ni kuhurwo biu mani kuhurwo biu ni maundu maria ndonire ona ndiye kana Jesu ni amonire guku thi ndiye kumekai tabitigere mehia tondu macio mothe ni mehia matumaga njike atia nyone maundu macio tiguo tugithie tugikirutwo Naroko tunyorothetwo wega gwituika riu kuria ngari yaumire kana kuria rugendo rutu rwambiriirie ni Naroko ni Naikuru tugicokio Naikuru kurutwo Naikuru na tutiguthi Naikuru police station no twikire ni Njoro tugikinya ngithie Njoro tuku na kuo ni guthondekwo mutire murarike ko ni guthondekwo ru murorio ki ni reke ngwire haro ndatiganire nayo hihi ndathie njera otho na ku njera to kwega ni ndahurirwo hindi imwe kinya tukirugamana na officer in charge ni haro wakoro ukihurwo haro okay tugikihurwo Njoro ukahurwo riu nginya ugethiira kahinda ati Ngai mwathani tuiguire tha na aria mekaga maundu matari mega ona aria marabanga ngikoro kwina mundu wi hau urabanga gwika giko gitari kiega ni ndirakwihoya na njira ya gitio garura riciria riu uritige o ndagika riku o ndagika eno tondu the next time nduyuria kuko kuhana uguo ngoro wina kaundu urabanga gatari kiega tigana nako niguo tigana nako reke ngwire Simon haro borithi iria ciothe ndatwarirwo no haro gutwarwo borithi cigana twatwarirwo Moro
twatwarirwo Naikuru o guo ona ngĩogire ũnjũria icio borithi icio ciothe atĩ marĩtwa maitũ gũtirĩ rĩtwa gũtirĩ kũndũ twarĩ booked guothe gwa temporary marĩtwa ta macio tondũ nĩ ndagĩka nini ũkarutwo ũgatwarwo ĩngĩ ĩyo ũguo no kũrĩa wathiĩ nĩ mbara nĩ mbara hũthũ ndũgathake he kũndũ twaingĩririo twahũrirwo kanyũmba kaigana metha ĩno no ndakwĩra twahũrirwo tũgĩkinyangagwo niĩ ndiugaga nĩ ngoka kũgĩa kana gaka gakwa ka mũico kahĩ kega mũno ndathimĩtwo nĩ Ngai tondũ ndatwarwo thibitarĩ twathi igoti-inĩ nĩ twahoire jaji rũtha atwĩtĩkĩrie tũtwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa haro nĩ ndirikanaga mũndagĩtarĩ anjũririe kana nĩ ndĩ ciana ngĩmwĩra arutire kiugo akĩnjĩra thanks God for that tondũ kũringana na ũrĩa yani ndanangĩtwo wahũragwo mũhũrĩre ũrĩkũ mũhũrĩre ũngĩũta ndũngĩugire nĩ atĩ nyũngũ yakwa nĩ ingĩakuire mwana tondũ ũrahũrwo gũkinyangwo kunangwo biũ no nĩ kũrĩ Ngai ũunganishaga twenyũ tuothe ndakwĩra agatũcokereria thiĩ tu na mbere nini gũthikĩrĩirie rĩu twakiuma hau rĩ twakĩhingũrĩirwo cira na tũgĩgĩcira twathiĩ na mbere na cira kurumwo hingũrĩrwo cira wa kĩ twahingũrĩrwo cira wa robbery with violence niĩ ĩyo ndiũĩ nĩ ndũ ndiũĩ nĩ kuga atĩa ona ndiũĩ nginya kĩrĩa thitangĩirwo nĩkĩ no rĩu nĩ ngũkĩgĩa na ũhoro wa gũgĩeterera nĩgetha ũmenye ũthitangĩirwo kĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrathi na mbere na rĩu ndũgũgĩeterera atĩ toguo atĩ kũrĩa nĩ weterere na wetereri wa mũtaratara ũtarĩ wa gũthethũka ũgũthethũkĩre u ndũrĩ mũndũ ũngĩthethũkĩra ũguo nĩ gũikara wetereire ndagĩ kĩci kuma 2014 nginya 2018 what onjetereire Ngai na rĩu gũgũthiĩ atĩa tandarĩria ũndũ wĩgiĩ kĩci okay rĩu nĩ mwaingĩra kĩci-inĩ twaingĩra kĩci mwanyitwo na robbery with violence nĩguo wizi wa kimabavu nĩguo no wa mũthita rĩu thirikari ĩno yatũnyitire rĩ nĩyo yatũthita pamoja na mwenye hili gari yaani rĩu nyuĩ mwakua gũkorwo mũthiĩte na arata mũtwaine gũthiĩ na andũ stranger na nĩ ũhoro wa kĩ company ndũramenya nĩa ũrandiru nao na nĩ wekora cira-inĩ ũhũrĩtwo nginya ũmarute ona ndingĩkwĩra thura ciao arĩa tarĩu tanona ta madamu ũcio wanjĩraga araragia 5,000 niĩ ona thura yake ndingĩkwĩra tondũ nĩwona nĩ ũtukũ na wĩna morebi marĩa niĩ ndingĩkwĩra ona ũmũthĩ tũngĩtũngana ona ndingĩkwĩra no we atamenya niĩ ndingĩmũmenya rĩu nĩ mwambe aya angĩ rĩ mũrĩ ona inyuothe cira-inĩ twarĩ kĩci nĩ ĩmwe tũgĩthitangĩtwo kĩci nĩ ĩmwe na arũme arĩa othe mũnyitirwo mũrĩ othe twanyitwo tũrĩ othe na twagĩhingũrĩrwo thitango twagĩthiĩ na mbere na gũcira ũrĩa wĩna hinya wa kũruta cash bill all board no akiume we ũtarĩ rĩ ũgĩtĩya ihiga taugaga kuti mawe we rĩu ndwonire niĩ ndionire na harĩa ndokire kuona rĩ my dad nĩ ageririe ũrĩa wothe angĩhota na rĩu harĩa oneire rĩ agĩũka nĩgetha andute rĩ tondũ nĩ anjĩrire nĩ ekĩte process iria ciĩkagwo evaluation ndũ icio ciothe nĩ ekithĩtie rĩu agĩtua kũneo taitũ nĩgetha oke andute rĩ cousin yake rĩ akĩrega kĩra baba wao atĩrĩrĩ baba ũguo neanĩte taitũ tondũ ndĩarĩ ya baba aca ũguo neanĩte taitũ kaĩ ũguo noguo werĩgia mũgũnda waku ĩ nĩ wathiĩ atĩa rĩu rĩ tondũ naguo mũgũnda wa baba witũ nĩ waciari rĩ niĩ ndakĩũmire na gũikara kũu maica mahana atĩa
maica njera ti mahuthu. Wari njera ku? Ndarĩ njera ya Naikuru. Nakuru Women's. Yeah. Maica njera ti mahuthu. Haigua ngĩkwĩra ti mahuthu rĩ, ti mahuthu. Tondũ kũu ti mwarĩ wa nyũkwa ũrakora, ti thoguo, ona ti nyũkwa. Icio nĩcio ruga iria cikĩragwo kũu. Na wathiĩ kĩndũ ũtoĩ. Na wathiĩ kĩndũ ũtoĩ. Rĩu kũrĩa ona ũgĩthiĩ ona nginya madamu arĩa ũrathiĩ gũkora kũu rĩ, mbere ya ona mamenye warehwo nĩ kĩrĩ, we moĩ ũguo ũnyitĩtwo aingĩrio nyũmba ĩyo nĩwe we. Ũguo no ngĩgeria kuga ti we rĩ, nĩwe we. Nginya rĩrĩa ũgeka kĩci ĩthire, nĩguo magacoka kũmenya either ũrarĩho kana ndũrarĩho. No moĩ nĩwe we. Ũguo no gĩtiritwo kũrĩa ũraturitwo o ta mwĩki wa maũndũ marĩkũ macio. Yeah. Rĩu rĩ, aya angĩ mwarĩ nao he mũndũ wonire cash bill kana kĩrĩa? Aya angĩ twarĩ nao rĩ, njamba ĩno rĩ yatwĩrire tũthiĩ tũkone nyina rĩ, yo nĩ yaumire na mbũndi. Yauma na mbũndi rĩ, na ĩgĩikara gũkũ mũtũrĩre wa raiya, gũkũ rĩu tũgwĩtaga raiya. Na ĩgĩcoka tũgĩka kĩci. Twakinyĩrĩra nĩ gũkinya judgment rĩ, tondũ ndathire judgment 127. Ngathi ya mbere kabĩrũ, ya kerĩ taguo, ya gatatũ taguo. No reke ngwĩre mũthenya wa mĩthenya ona ndetirwo na court order Juma igũrũ rĩa thamaka nĩ rĩa thamaka. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩikarĩte ta ihinda rĩigana atĩa? Hĩndĩ ĩyo njikarĩte mĩaka ĩkĩrĩ rĩu 6. Wagĩikara kũu mĩaka 6. Ĩni. O wetereire kĩci ndũtuĩrĩirwo? Ndĩratuĩrĩrwo. Ndarekire rĩu mwaka ũcio nĩ gũikara ndaikarire mĩaka 4. Mĩaka 3 mĩega itarĩ ndakĩci. Mwaka wa 4 nĩguo twambĩrĩirie kĩci. Wĩigĩtwo ũguo mũhohio. Torĩa ũngĩiga ngirathi ĩno hau no riganĩrwo nĩyo. Ũguo nĩguo twatũraga. Na rĩu andũ arĩa meugithagia atĩ nĩ ngũkũgũthathiĩ njera. Ti njera yombĩirwo arũme. Reke ngwĩre. Ũngĩmenya kũu ti gwaku kana ti kwanyu, ũngĩingĩra kũu. Tũu nĩ tũnua na kwĩganithia mũndũ akoragwo akiuga ũguo. Ndakwĩra ũngĩmenya nĩkĩ ũgwetaga atĩ ũgĩre, ndũngĩkauga kiugo ta kĩu rita rĩngĩ. Ona ndũngĩenda nginya kũmĩona ũguo, ona ndũngĩenda nginya gũkuhĩrĩria. Nĩ tondũ wa marĩa mũndũ ageragĩra. Yani ũngĩona kũu nĩ hero. Kũu nĩ waigua atĩ kwĩ hero rĩ, atĩ rĩrĩa tũtindaga tũkĩigua ya caitani rĩ, kau nĩ kahero ka gũkũ thĩ kanini. Nĩ example ya gũkuonia mehia kwa ngoma ũrĩa gũgakorwo kũhana kũu. Atĩ waikarire mĩaka 3 mũhohio? Mũhohio. Ũguo mũhohio. We no kũrĩa na gũkaba. Na ti atĩ nĩ irio njega? Ngima na maĩ na gĩkabici. Ũrĩte wega nĩ mũcere wa gũtherũkio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgathimirwo. Ta ndirikana rũmande rũtirĩaga tabungwa. To niĩ ndĩrarĩ rũmande nĩruo ndĩratũraga. Yeah. Ngai, rĩu rĩ mũkĩambia ũgĩkĩci ya mbere ya kerĩ? Ngĩkĩci mwaka wa mbere wa kerĩ. Ngĩthiĩ ngĩhinga fairo. Ngĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo cross examination. Haya. Ngĩsubmit. Ngĩthiĩ ruling ĩkĩndega. Ruling nĩ kuga atĩrĩrĩ no wage gũkinya ruling ĩngĩkũrekia gũtinonekana ona wĩira. Kana ĩngĩrega gũkũrekia, jaji nĩ arenda kũmenya wahucikanĩte atĩa na andũ aya kana nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ handũ haha. Na gatiribũ gaka arenda kũmenya atĩ nĩ thikũ igĩrĩ. No amenya kau koire ihinda rĩigana atĩa? Mwakana iyo ruling. Ingĩkuonia ibuku nyandĩkĩte kuma rĩrĩa kĩci ĩyo yathire date fulani ũguo. Ũngĩmaka mũno. Tondũ wandĩkaga handũ? Nĩ ndandĩka, gũtirĩ ũndũ ndanona wĩ kũndũ kũu itarĩ ndandĩka. Ibuku nĩ ndĩ. Nĩguo. Rĩu ũgĩthiĩ gũgũka atĩa nĩguo ũke kuma? Rĩu nĩgetha gũke kuma rĩ, kĩci ĩno twamĩka yarĩka rĩ, mwanake ũyũ watũtwarĩte kuona mũciari wake rĩ, nĩ orire. Na ora rĩ,
no nĩ kũhithwo ahithĩtwo nĩ nyina nyina nĩwe wokaga gwĩtĩka kwa niaba yake ngĩririkana he mũtumia wanyitaga nyina akamũtereba kuhusu kesi ĩno na agĩtwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ tondũ aciari anyu nĩ maregire gũcheza tao rĩ sisi tulichezea chini ya nyasi no igua ng'ania mũkamwetha mũmwage niĩ nĩ ndarũgamire nĩ ũndũ ũrĩa rĩu tũkĩherithĩkĩire kũrĩa njera ngĩra Yuaũna atĩrĩrĩ tarehe fulani mweri fulani mwaka fulani to icio no nginya ũtarĩrie date na mweri na mwaka no nginya ikorwo ci hakiri-inĩ my accused rĩu nĩ ũcio twanyitĩtwo nake tũkamwetha twĩke atĩa tũmwage na rĩrĩa ndaugire ũguo jaji nĩ oire hatua agĩikia nyina wa mwanake thĩiniĩ nĩgetha tũrutĩre mwanake na tauga ũguo nĩguo gwathire rĩrĩa iguire mamu wao nĩ ikio thĩiniĩ no gwetĩkĩrire kwĩyumĩria rĩu hau kĩrĩa judgment ndĩikarire tondũ twaninire o ta mweri judgment ĩgĩkwo rĩu nĩguo gwakĩrorirwo gũkĩrorwo gũgĩtuĩka ndirĩ handũ ndakurubanaga nakĩ na maũndũ macio ũndũ ũcio wothe nĩ ngathaga Ngai ngauga ona tinie tu nĩ otha cia Ngai aya angĩ tũmire tũrĩ airĩtu erĩ niĩ no anake twamatigire kũu mambĩte kũigua mũhohio no nĩ macokire ndacokire kũigua nĩ mohwo tondũ nĩ cira wa gũcoka gũthiĩ kũmarora rĩu niĩ ndauma-rĩ gũikaranga rĩ ona no ũrigwo nĩ ũrĩa nĩ wega gũgĩcoka gũthiĩ gũkĩmona-ĩ tondũ ona kiugo nĩ kĩragĩtwĩra-ĩ no rĩu-rĩ nĩ hagĩire na kĩrĩa na gap tondũ ona wa mbere ona ni nĩ ndarĩ andũ a ndimoĩ na nĩo mangururia ingĩgĩthiĩ ningĩ nĩ ũkorwo wĩna bia no nginya onawe wambe ũhorere na wĩmenye ona ũmenye kũrĩa ũraceracera ririkana kũndũ kũu gĩko kĩrĩa gĩekĩkire ona wĩna guoya nginya wa gũtembea tondũ ũrona ũrĩa wachangamkĩirwo nĩ raia tarĩ ũguo gũthiĩ gwĩka atĩa ũgũchangamkĩra ũguo niĩ horerete ũguo na ndiuga ndigũthiĩ kũmona no ndĩthiĩ kũmona no ririkane korona yoka gũtirĩ ũhoro wa thirikari nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩa mũno ũguo ndũngĩtinda kũrandaranda nĩguo rĩu umire kũu umire njera rĩ ndaumire njera 2019 August nĩguo ndaumire ngĩgĩũka ngĩgĩthiĩ gwitũ ngĩkĩwerokamwo nĩ aciari na andũ aitũ kumanagia na hau ngĩkiuga rĩu no nginya pambane na mũtũrĩre ciana rĩu gũkora ciĩ nene ciana ngũkora ciĩ nene in fact nginya nona gaka ũyũ ndatigĩte mũnini kairĩtu ta makanie nginya nĩ ndarigĩtwo nĩwe nĩkĩ ndũĩ ũrĩa watigire mwana-rĩ ndũgathake ũrĩa watigire ũhũrĩtwo mbara ũkahana ta wabũia no kahingĩrwo handũ ũguo keheri-inĩ ũgatwara ũgaikara nginya mocarĩ-inĩ ũguo na andũ akuo nĩkĩ ũgĩka atĩa na we ndũrĩ na ũkahũrwo ũgatwarwo kũu kũherithio ũgũikara na aya akuo ũgatwarwo mocarĩ ndatwarirwo ũguo mocarĩ niĩ Gathoni ngĩona ũrĩa kũhana ũrĩa andũ kũherithio ũikare kuo mũthenya mũgima kana ndaikarire kũu ithaa nĩguo wĩke atĩa ndikariganĩrwo nĩ kũherithio ĩyo tocha nĩguo uge ũma na ndirĩ kaũma kangĩ ndatigĩtie kana ndoĩ tiga ũrĩa ndaragia na tiga ũguo ndĩrauga ũguo nĩguo ũma karĩ tocha ya mũthemba ũrĩkũ nĩ ũkahũrwo no iherithia rĩtũmaga ngwarĩrie we na nĩkĩo nginya ndĩ kũrĩa nĩ ndoririe Ngai rĩu mwathani na nĩguo ndĩ kũndũ kũũru gũkũ na kũhana gĩconoko-rĩ rĩu niĩ ngĩtambũrũkĩria andũ matigũtũra mamenete ona nĩ ngetwo handũ
niunganishwe, yani ninaweza kuwa pamoja na watu niguo ndeyuragia. Lakini wacha nikwambie, nikasikia sauti ya Bwana, ni urithiaga na ni urianagirira kuria ndagutwarire na kuria ndakurutire nigetha wire ucio wi hau atigane na undu ucio areka anigeukie mimi Bwana niguo. And that's why I'm here to say that niguo na riu uma ri ni gucoka cemani na andu aya angi mwaiyaga matawa nao kana andu aya angi ri riu twiyaga nao ri before nyume ri ne ndirikana kwi mweri kindu mweri 24 wa gatandatu ri 2018 ri ni ndonire master akihurwo ni raia ko news-ini ndamuoneire news-ini news ndejera ni twitikiritio kuona news na ni ndonire thura yake ona mundu andu mekou ni mamakire tondu gire ngai yoyo fulani mwathani ni thengio ni gukorwo ndananinwo no ni anyitwo atwarwo njera tani uguo ndokire njera oke erire mehia make na reke ngwire nie ndauma ne ndamuonire na ngimwe ndronire uhuritwo uru muno ona niwe wamenyire nguete nduma ciakwa nie riu ndutaga wira wa tutuma na marigu ni nyendagia ukumuona ku ndamuonire ku street-ini na akingeithia na ngikimugeithia akinjuria akinjerithia turio kuo na no turachapa job ngimwira ndire kuo no ndirachapa injiri na no ndirendia tutuma ndukumira ni urathiite njera ni oetie ati ndoe okay no na riu ni ndanyitwo ri iyo yari historia tondu nginya muthuri uria wari wakwa ri anyoneire TV-ini tondu ni nduguka nginya TV ndiraria ati undu wa maheni nginya kesi yo yothe ngikesi TV-ini twapiaga TV-ini ona radio-ini ni uguo maundu macio mothe nginya magatheti-ini twari kuo uguo riu nginya na mundu anyonire reke ngwire ni hakwa mundu waiguire giiko kiria kia ngora kana ndanyitikana nakio na uria aranjuwe ni kumaka mamakaga ni ndire uthu na ndari wa kanitha na ndirakwira ndarugamaga nginya na kanitha uri ngai angihotithia niguo riu kaundu gaka gokire o rimwe kiundu giki giokire o rimwe na kiundu gia kunyumba giconoko na kiundu nginya ita expectaga thiini wa muturire wakwa ati no ngoro ndi handu ta hariku ta hau he handu kunjirite ni ukundariria uri ugucoka mwana wa gatatu agucokagie ni kamucoka no na muthe kana mwana wa gatatu ri ni ndi kuria ri kuria tuthomete maundu maingi muno ona urorete oguo ri maundu mangi nimo tu marerehe riu twakira kuu tukauga atiriri mtu amekaa hiyo miaka yote na una mimba otho gutikiri andu aya mutikiri kuo mami aketanda gakira ngauga atiriri twenanaga na mainimate maria mangi atiriri hakuna family planning kama hii nae Mungu gutire itathekwo ondora na ithuiri ni tweheaga tunajipa raha niguo no igua kidogo ukauga atiriri nuona riu nginya na mere ituria kiagirire gutire family planning tukauga atiriri mundu ndangithie raia ona riu toria kwithitie muthuri ri kana totani uguo ndagitigirwo ri na ndigituite matua ri wikari uguo na uge ona kiga kiu gitikaruta wira ndire kuu ri ngirira ngai ri ngira ngai ma ni mwathani ni ungikahe twana no ngagucokeria ngatho tondu wonete ndukagia mwana ringi nie ndonete ndikagia mwana rita ringi wahurire kuringana na riboti ya ndagitari no kariki gwathiite na mbere niguo ndagitari akwire uguo ni ndari mwanange muno kuguthwo
na nginya riu ndugathake mundu akundandieire ukihurwo urakinyangwo nginya guku guo gwituika uterus yakwa ri ndiri hindi ngika atia ingikua mwana no ni ndikirima ngihoya Ngai tondu kou no ni kugoca Ngai na kuthathaiya Ngai na kutumbu kwira Ngai njohera tu mwathani we kou theinie no wikirima ugatura thaithaga Ngai uhoyaga Ngai ni ta Jona riria meririo ni kiunguyu ni kuririra Ngai ari kiunguyu-ini thigitie kimutahikire riu akiuga kayuthi akiriwa kifu iyo niyo riu twi kou theinie ukera Ngai nie ndikoraga ni ndanyitikanire na andu ehia orona nie ndi mwihia mwathani Ngai ni ndahera ukahera na njira iria ciothe ciheragwo Ngai aheragirwo nacio ugakiherera Ngai nie ndikungira Ngai manie mwathani ungikahe kana gakahe baba no ngagucokeria ngatho no na riu ni ndiragucokeria ngatho tondu wihokeku waku ni namina na uge waku ni namina mwathani wihokeku waku ni wa mahinda mothe nie ni ndagiukira ndakiuma raia ri ngikingira guku riu guku ndukiui riu no gukiria wega niguo no kuria tuirio twina korugari na tondu ni ndarite Ngai nie mwathani ona no ndeci no rugari na njake kuigua ona ndina ma feelings ma undu wothe no ni he kiriko twari na Ngai ati ungikahe kana mwathani no ngagucokeria ngatho no na riu no ndimucokagiria ngatho riu nie ni twakionanire na muthuri wokire akinjira no ende akinjira we family yake ri ndari nayo na no ahikie ndeta mutumi na nie tondu ni nderite Ngai tu ndirikana mwathani na uhe muciiri agikorwo ni wendi waku Ngai ri nie ni ndakuhoya uhe ki muciiri na Ngai agikinjiguira tha ngionana na mundu na tukihoerwa niguo na tugiikarania niguo na agikihe kana no ti hahuthu tondu ni kuri andu metuaga araika Ngai indi ni araika ngoma ni araika ngoma niguo after guikarania guo ri na gutigirira ni amenya ni ndahanda ri ni adisapire na haswa ni tondu ni igua ndirariu no igua ndimenya kana ni gwitigira etigirire kana kigwathire na mbere ndihotaga kwerewa tondu na ndakiaragia agithi na nie ngira Ngai atiriri hino koro Ngai watumite ndakuhoire kana na ni wagikiheire niko kau ucio hihi ari send up ya guka gucendi begoi okete kuhura beoi na rehe ndumiriri acoke akiatia ngagithie niguo ni ndikiraga Ngai no wega na ndina kahi kau ndikendete muno na ni njigua ngeneire Ngai thengio muno riu ri Ngai no nyende wa advice be unjire haha kana mundu thiaga kwenyitithania na company no wakora andu ndui andu acio ria mekaga no no wathii wataho ni company utoe ni yanako niguo kana hihi wi handu wandikitwo wira uheagwo ciringi 300 no ni wetirwo handu 2000 niguo na wathii na ihenya utoe 2000 cirathii kuma ku no nyende waririe mundu ucio haha ni ngwenda kwariria mbeu yo njithi na to mbeu njithi iki ni tondu ona ya kururi ona no marabatara mbeca na kuringana na uria turi na turuga maica ni marituri gutiri utarenda kwihuriria niguo ni wagirirwo ni kumenya urehuriria mwena uriku niguo ni aya ndiracera nao ni aya ndiranyuanira nao ndirarianira nao we uraruta wira haria urutaga ukaheo musara wa 200 kana wa 300 kinderia hau
rumia icio niĩ ndatigire wĩra wakwa wanyingagĩrĩria ciringi 100 macio merĩ ũrĩa waga thoko-inĩ na wĩra ũtarĩ na maithori na wĩra waheaga thayũ ngĩteng'erania na magana mũcara wa 6,000 ona wa 6,000 nĩ nderutagĩra tondũ kĩrabu ndiakĩhũraga mũndũ ngeta ngĩkenio nĩ 500 500 ciacokire kũnjiarĩra ruo na maithori nĩguo 500 ciacokire kũndigithũkania na aciari akwa na ciana ciakwa nginya ũmũthĩ kĩronda ndekĩrire ciana itangĩhota gũkĩhonia ngũkwĩra atĩrĩrĩ menya nĩa ũracera nao nĩguo menya nĩa mũrakena nao ona inyuĩ airĩtu mũthiaga kũrĩa ũguo irabu ati ugaikara thi uguo kauga we wira waku no waga toothpick na ni wihumbaga no karia no kanyua tumicere tutu mwikaranagirira ndanerwo ona ndanonio tigana natuo uhoro wa kuoya mundu ugathie ukamuhe kamucere ati ugacoka mugathie ATM-ini tigana na uhoro ucio tondu ndanaingĩrio maundu-inĩ ta macio na finally nĩruo na maithori nginya wĩra tocio ũtũmaga nginya mũciari waku onanagĩrĩrio yũrĩ ithe wa mũici ũrĩa yũrĩ ithe wa mwĩkinaĩ ũrĩa nĩguo ũgatũma ũhumbwo gĩconoko ciana ikahumbwo gĩconoko nginya kona ciana ciaku ireko kĩũndũ gĩtarĩ kĩega si mama yake ni mabusu eni ukumenya kana gakwa karekirwo kĩũndũ ta kĩu na gukinyira siwe mama yake alikuwa mabusu ugakinya ukaigua uhoro ucio wa kĩũndũ ta kĩu nginya kona mwana arekwo kĩũndũ kiretanio nawe ni tondu wa gĩko kĩrĩa wekire nĩguo gĩtarĩ kĩega na nĩ uhoro wake company peke yake ati we thabarĩ yaku ya gũthii tu Naikuru thabarĩ yakwa tu ya gũthii Naikuru nĩguo nĩyo yanjiarĩire maũndũ matarĩ mega kuma haha tu gũthii Naikuru na handũ itoĩ handũ itarĩ ndakinya ndekorire ndĩ hatĩka-inĩ teyo niĩ ngenda ku encourage we ũraruta we ũrendia tũmĩangata tũrĩa ndĩrendia ha 45 rĩu ndĩrerire customer ũngĩ wakwa ũrokire hau ndiramwĩra niĩ reke ngwĩre ingĩkũrutĩra wĩra ũkoragwo ngoro-inĩ ĩno yakwa nĩ manene caimwe itanakwĩra na maingĩ na itangĩhota na gũtarĩria ithaa rĩrĩ no ndĩrerire customer ũcio reke ngwĩre ndũkone ngĩendia mĩanga ĩno wone ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno nĩ arĩ mũndũ ũndoraga kanjĩra atĩrĩrĩ we na nĩguo wĩ cura njega rĩ na nĩguo wĩna biga rĩ ai ũngĩkiumĩra tũthiĩ kũrĩa tũthiaga ngamwĩra reke ngwĩre reke ndĩe ndogo ĩno ndĩe tũtũma tũtũ yani ni heshimu hii kazi ninafanya maana ninajua sitakuja kuregret baadaye thaici ngĩgwĩtĩra wĩra wa 2,000 ndũngĩũka wĩra wa 2,000 ũnjĩtĩre na ũnjĩre atĩrĩ ũkorwo nĩ wĩra genuine ngĩthiĩ kũruta menya ndathiĩ kũhũra nguo cikaraĩ cia 2,000 no ndũkanjĩtĩre ũnjĩre njũke njikare haha na ndiramenya ndĩraikara haha na njĩra ĩhana atĩa ona ndũngĩnjĩta atĩ ndeng'erere nĩ ngũkwĩra thiĩ rũciũ rũciũ nyambe nduĩrie menye kana nĩ niĩ ũrenda nduĩke kaba kũrĩ we kana nĩ caiti ũrenda yakwa ndingĩenda ũhoro ũcio na nĩ njaragĩria andũ ngamera tiga kũigua atĩ wetwo na gũkũ ũkarora wachana na hiyo mambo wachana na hiyo kabisa kabisa maana najua matokeo yake ni madhara mundu ikare harĩa arĩ na wĩiganĩre na kĩrĩa wĩna kĩo mundu ikare harĩa arĩ na wĩiganĩre na we wĩna mũthuri mwega na ũtarĩ na kĩgio atĩ gĩa gũkwĩra atĩ anga wĩke atĩa ta nyitia gathee gaku nyitia gathee gaku ongorwo ndĩrakwĩra wĩkwo atĩrĩ ta kanyitie tondũ nona rĩu niĩ ndĩ mũndũ wendete kĩhiko mũno ndingĩthũra atĩ kwĩona ndĩ hakwa nja njikarĩte ũguo ngĩtara tũgondu twakwa ngĩtara tũgũkũ twakwa ona niĩ ona
mwirutanĩri ũrĩa ndĩrutanagĩria kana ihoya rĩrĩa hoyaga Ngai na nĩrĩo rĩu ndĩnarĩo nĩ atĩ Ngai akandathima mũthenya ũmwe yani merirĩrie ma ngoro yakwa manĩa mahingie nĩguo nyamahingie tu nĩguo na nĩ agakũhingĩria tondũ nĩ Ngai nĩguo na Ngai etagwo Ngai na kwĩragwo mahoya marĩa tũhoyaga nĩguo matiũraga nĩguo na no ũtũmaga merirĩria maitũ makinyanĩre amen na nĩ he handũ ũkũhutĩirie wĩ kũrĩa njera nĩ wathoma ndĩ kũrĩa njera rĩ kũrĩa nĩ ũhoro wa kwĩrega wanona wanatenganĩcio na maũndũ mothe rĩ Ngai akoragwo agĩgũthagathaga o ta ũrĩa ugire thahabu njega ĩgeragio na mwaki na angĩkorwo wĩ mbegũ ya Ngai hata uzame katika moshi katika moto ona ũrindanio kũnakũ Ngai witũ no agagũcomora kuo nĩguo rĩu niĩ ndatwarwo kũrĩa rĩ ndĩrĩo kũu nĩ ndagire na ũhoro wa kwenda kũmenya Ngai mũno makĩria na gũikara ta wendi wake na gũkũrana mehia nĩkĩ na kwenda kuma mehia-inĩ rĩu niĩ nĩ ndagĩthomire nĩ njĩkĩte theology nĩ thomeire counselor maũndũ macio mothe nĩ njĩkĩte kũu nĩguo na ngamenya kĩheo nĩ ndĩkĩheo nĩ nyinaga Ngai nĩ aheire nyĩmbo ndĩrĩ o kũu ona comedy nĩ ndekaga ndĩrĩ o kũu nginya tũkĩgĩa ma friends wanathiĩ kũrĩa rĩ wĩikare ta ũrĩa madamu acio marĩ kũu rĩ nĩ makenaga tondũ one thing nĩ ũmahũthagĩria wĩra onawe nĩ wĩhũthagĩria mũtũrĩre nĩ tondũ ndũkũgĩa ma ulcers ma stress na ma depression matingĩkũnyita wĩ kũu no rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa wĩtue kichwa ngumu onao ũmenye nĩ andũ mena family nĩ maragio nĩ family ciao nawe ũkĩomagia na nĩwe makorire hau kata kĩnyoro we ũhutagio atĩ ũkũnjĩra he ũmwe mwang'ethanire nake niĩ he hĩndĩ twekire ũguo ĩ no ũcio ũrĩekire matiarorire wega tondũ ona nĩ kũnjĩra manjĩrire humbĩre ũhoro ũcio he madamu atwĩraga tũmũingĩrĩrie mbeca ndakwĩra ndathi kũrĩa nĩ ndamenyanire na Ngai na rĩu rĩ mũmũingĩrĩrie mbeca atĩa tũmũhe mbeca tũkamũhe hongo nĩguo eke atĩa TKK nĩ kĩ toa kitu kidogo okay ni Nura kitu kidogo niguo wĩkwo atĩa na wĩ njera ta rĩngĩ ongoro nĩ ta indo ici cia kwĩnjipondoa rĩ no mũkwĩnjipondoa mwĩ kũrĩa rĩu ona tũtienjipondoaga tũracokire gũka he hĩndĩ nuona nĩgetha njera-inĩ citũ yũke he handũ ndahuzikanire na kaũndũ kau tondũ niĩ nĩ ndaumbũrire thiri ĩrĩa ndekirwo kũndũ kũu nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ndaiguire na ndamenyana na Ngai madamu ũcio alinidhulumu hivyo vyote kwa kuwa nilikataa vile alikuwa nataka akĩhũrithia kũrĩ thigari ngamuhe mbeca ningere na mbeca na ũmenye harĩa gate ya mbere nginya gate ya kerĩ nginya kũu ukoragwo usachitwo ugachachika kabisa ungĩkire na mbeca thĩinĩ ungĩka mistake unyitikane na mbeca icio ukuhurwo harwe tahana-inĩ na ndũramenya kana nĩ setup nĩgetha record yaku ĩthũke okay rĩu agĩkwĩra wĩigĩre na mbeca ũkĩnjĩra tũmũingĩrĩrie ũkĩrega rĩu niĩ ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota tondũ wa mbere nĩ ndetigĩrire mehia rĩu madam ũyũ nĩ mũthigari rĩu niĩ nĩ ndetigĩrire mehia ngiuga angĩkorwo nĩ mbeca arenda thaa iria ngũnengerwo mbeca ciakwa ngiuma ngĩthiĩ rĩu raiya na kũu igoti-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyoke nĩ ngũmũgũrĩra gathota no niĩ kũnjĩra nyume raiya nyingĩra na mbeca njage gũciandĩkithia harĩa twandĩkithagia rĩ kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo rĩ ũhoro ũcio ndigwĩka ngiuga ndikwĩka mehia marĩkũ macio rĩrĩa ndathire ndĩngĩrire na mbia my friend rĩ ũũ twanyitĩtwo nake rĩ kũrĩa metagwo accused my accused ũũ twanyitĩtwo nake nĩ anyitĩkanire ena makemiko na tondũ tũkĩregire kũingĩra nacio rĩ makemiko make arĩ na nĩ ekĩrĩte njuĩrĩ pamu ũguo nĩ agũrĩte condition na tũguta ũguo rĩu anyitana nacio nĩ kũhũrwo niĩ nĩ ndarĩ na gacicio
gacicio ga podi na ka makeup na kau kare kuria wodi yo twaturaga na ni mokaga sachi na magagatiga kou na ndaumeta nako kou na ndaingireta nako kou ogwo riu ni ndonire ni guthurumio kau niko gatumirio hurwo kau niko gatumirio ndahurirwo kuma thaa 8 nginya thaa 11 haro itakariganirwo nginya umuthi uyu na kwari mweri 19 2015 mweri wa 10 ndikariganirwo ona umuthi uyu ndahurirwo haro yani ndahurirwo ni officer in charge bara non stop haro non stop urahurwo ni uyu akanoga akanengera ucio akanoga akanengera ucio akanoga akanengera ucio ni nginya gwithambia kundia urahurwo kimathaithaga na babul ukiuga bu uraugira bugira u ndahurirwo moko maya makwa makihana ni mekurugama twara tutugura tuona ni kuhurwo nikio tuikarite uguo ti kuhurwo ndingimaigirira ni tondu kuigirira ni mehia na ni njigua ni njitigirite mehia ndaciarirwo no ndahurirwo tukienda kurungara tumareke ndahurirwo tukienda kurungara ni haro tatunganire nayo nginya ona thaici micorororo guku ungimirora wega iraturaga guku uguo wahurirwo for 4 hours twaingirire thaa 8 tondu kuria kindu gia bata ni mathaa kuma thaa 8 nginya thaa 11 kuhurwo mugikabithagio ngituragia kagoto iguru moko iguru haro itakariganirwo riu ugugicoka uyu wakuhurire niwe wa face kana wekire ate riu nie ndathire ngithitanga njera yothe na ngitariria muthigari wothe uria wahurire kuma officer in charge haya arafu amathitanga na meri kuguthiete riu nona ni hokire na riri he uria riu twaririe na niyo na ngiaria guo ri ndiaragia ati nigetha andihe kana ki ndio siku ingine hata wao waangalia makosa otone ucoka kurihe ndio ni asoti iyo ni asoti kuhura mundu na kana nake ni muthirikari ri unyitete mundu ta icio indo iria no igwa one thing ndasacho gate ya mbere ya keri indo ici ati ndathie ndoka nacio reia citurite ku njera kari ki itahuragwo gutwike riu ni hindi nguhurwo nona ni akurihire asa ndiarihirwo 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 na ndiarihirwo no njage kurihwo na ambe athikiririe kihoto na rucio rungi asidhurumu mtu jinsi alivyo ni dhurumu maana walituchapa vibaya sana ui pole mama ni mugereire na Ngai akuhonie nguraro ciaku ma niguo nyina ndigikwira atia ma niguo na ndungikimenya wathiete kuniki no kono Ngai wendaga gukugarura ni njira imwe yari ya gukugarura tondu no ko hihi maundu-ini macio waingirite thiini wa muri no ko ni gukuongia kuire ni horo wa mucio no riu ri Ngai akiona atiriri Kenya bende muthare ndimutware haria na the best thing ni ati no umire maundu-ini macio no kimatiga na riu nginya kindu kiene wa njira we ndungihutiriria ni reke ngwire ndithia githurai haha icungwa ringigaragara riu no njirie ndakurathimira riu ingithie tariu ri ni sabite ona ndirena tumathina tuingi muno ndirari natuo na nginya ngera ciana ciakwa ndaingirire njera ni tondu wa inyue kurarira ndiko ya mbere ya keri ya gatatu ngiona riu ona tungirarira wiki ni kuri fasting niguo ate ni kuri ki fasting ni kuri fasting ni tuthathaie Ngai tugathe Ngai katika hiyo hiyo njaa na ninajua Ngai yonanie Mungu atajidhirisha niguo Mungu atajidhiri na reke ngure tondu ni ndakwira ndagia kana kau maica matima huthu ona riu maica ati haria ndireikara ti maria ndaikarite hau gabere na ndeta mundu ni ngekire revenge ya kiundu giki mundu ucio anjikire
no ni hoyaga Ngai ndeithia Ngai jehereria bitterness yothe na uhe wohaniri niguo tondu tukuhoyaga ithe witu ri iguru utuhere mehia maitu niguo umenye ingia kuohera mundu ucio Ngai ndanginjohera niguo niona mwana mundu uri uraripire mwana wakwa tondu ni araripirwo na ni aretigirire kunjira na hindi cira ucio urathi maundu macio marathi na mbere he rugano twathikiriirie twi njera mundu wa mutumia waripeirwo mwana wake na mwanake ucio agiuka akimuforgive niga story hithike kuhe hindi wengi ngwicire tugwika atiriri rugano ruru by the murata wakwa runa part 1 na part 2 this was just part 1 tondu rugano ruraihu mutumia murona haha ni agerire maundu-ini maingi muno na ndikwenda twambe tuingire hau ha mwana waku na maundu maria kurathire na mbere na ngwenda twambe turikirie haha rugano ruru rwaku then tuguka part 2 utwire hau hangi uria hathire na maundu mangi wanjira ma happenire maingi itiguo utanangwetera haha tondu tutingi marikiria haha no kwa hindi nire ngwenda twambe turikirie haha na mundu wi gutu ni aigua ndikwenda gutitirithia muno no umenye company ire racera nayo utige excitement cia andu tondu ni mathie makwira mareka na kiria urathukuma reke gikuigane tiga kwenda kiu kingi gitari giaku na guoko kuraihu wachana nayo na andu aria maugaga ngwika kiundu njera ni arume no wakiigua uria guthiaga na mbere unginyitwo na gacira no aigua gacira kau gagatuo judgment igakinya mutumia uga judgment aikarire miaka 3 aigitwo muhohio handu atari ona na ciana ciake na no igwa waingira kuria nduriraia uguo mwimenyerere muno hau aratakwa tondu ni ndimwendete muno mundu gwitunjire witagwo Helen ngwendo heane namba yaku haha tondu we wakinjira wi counselor ni wikite theology na hihi andu hihi mangenda kwarariria nawe na njira imwe na iria ingi heana namba yaku haha niguo mundu ungienda gukinyira ri no agukinyire na ni njui ni tu part 2 no maguthi na mbere marumireire itiguo niguo ini namba ya thimu ni 0727 94 28 55 kana 0714 762 948 icio nicio namba ciakwa wanjira wendagia nduma na mianga wendagiria ku riu hena handu ndiraheirwo ni mutumia ona mianga ngimicina ri ona ndininite mweri ni ndirahingurio ona kibanda kiu ndi ni kia mutumia ungi after riu aronire uria ngiekire na uria maica uria mandindikite na haria ndi na ndakwira ni ndaugire kabande thina no ndikageria gwika kiundu kingi ndigithukania ringi na maundu maana hata Romans 8:35 yugaga ate nini kitakacho nitenga na upendo wa Kristo hakuna ni ngaragu ni guthirirwo ni gutarukirwo riu nie ngaigua tu kabande thina niguo no ndikehie ndigekore haria ndekorire Ngai ena hinya riu uguo ndirendia tumia mianga haria na ndi haria uguo kibanda-ini kiu ndigeirwo ni mutumia o ngirutaga Ngai ena hinya hapa na kure Ngai agukira njira-ini iyo Ngai ageraga njira nyingi niguo na Ngai ni agwika maundu manene aikorwo ni akurutite kuu guothe ri ndangikuruta na kuu guothe atari na gitumi ena gitumi nawe na ngwiciria tugutire hera muthenya wa umuthi na ni ndimwendete muno aratakwa na ndirakwirire wakinyita interview teno kana show teno itikira gushare na arataku tondu ngwicirio nayo wamithikiriria no wathikiririo kaigwa hena urutani munene muno na ni njui ndungenda kuona murata waku ekorete maundu-ini mamwe ta mau uguo wamenyita ugetikira gushare na murata waku niguo tugakorwo tukiuhegania na we utagi subscribe ite na we wiroragira video na subscribe itikira go subscribe niguo nda upload video ri ukeroragira ne igakoragwo igiku notify na nguririkanie undu ngoretwo ngigutangathira uhoro wigi application ya Gwiji no umione kuria mwene wa Play Store kana Apple Store ugikorwo hi no ukorwo gifatara mutumia wa guka gukurutira wira gwaku ringi nduri na muiritu wa wira uguo kana hihi ona ringi ni ukwenda huruke ni ukwenda kuhurirwo tukuo ni ukwenda gwikirwo tu general cleaning uguo kuhurirwo tu beddings uguo Gwiji ni application ya hani undu waku we andu aria me Nairobi na matura maria mothe marigicirie Nairobi ingira thimu-ini yaku download application ya Gwiji then wa register follow instruction iria urona hau register
wenda gwitia muiritu wa guka kuhurira nguo kana mutumia guka kuhurira nguo ni ukuona maundu macio mothe hau na ni andu very disciplined andu maturinitwo wega mundu tagaconoka kana merire ati wa mwita gwaku na weka uguo ni njui ni ukunjokeria ngatho ndita Simon na ni undu wa more information hihi ungikienda uhoro makiria no hure namba ino ya thimu 0799 175 422 0799 175 422 hiyo ni application ya Gwiji gugaga ya murathime na mwike wega mugene ihinda riega. Thank you. Nĩndakũgeithia mwĩroreri hama rĩtwa njĩtagwo Elizabeth Nduta wa Mwangi kuma company ĩtagwo Gwiji. Gwiji tũkoragwo na app ya thimũ ĩrĩa gũconnectaga na mama fua kana mũndũ wa gũgũteithia na mawĩra ma nyũmba ta kũhũra nguo, gũkũnja nguo, gũthambia nyũmba na gũthambia indo na tũkoragwo twĩ Nairobi yothe, Kiambu, Kitengela na Machakos. Gũpost wĩra na kuo nĩ kĩndũ kĩa haraka mũno. Ũkwambia na gũcagũra category ĩrĩa ũrenda kũrutĩrwo, warĩkia ũgacagũra area yaku ĩrĩa wĩikaraga, warĩkia ũgacagũra mũthenya na thaa iria ũkwenda wĩra ũcio waku ũrutwo na ũkarĩkia na gwĩkĩra mbia iria ũkũrĩha. No waranĩrie na ithuĩ na namba itũ ĩrĩa nĩ 0799 175 422. Mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ, wĩra wa nyũmba ndũgagũ stress rĩngĩ. Reke ithuĩ aruti wĩra a Gwiji tũkũrutĩre ũmũthĩ. Gwiji the best. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area. Ni nyumba yakitwo wega muno, a 3-bedroom house, flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed, uguo nyumba ino ina ready title deed, uguo wagura ready for transfer. Wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi meridi title ready, uguo no transfer to wika ukorwo wina mucii waku. Na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80. So come with me, gwe ni nyumba ino ri hana ndakwira in a gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana. Ino niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiini na compound ya nyumba ino wona ni nene. Haha ni gupaki ngari wega, ngari otainya hapa. Hii compound is a very big compound, uguo kiwanja ni kiega biu na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro, haha hena kioro na bafu ya nja nikio kiu no akiona na twina sinki hau. Tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no akiona ni kanyumba kanene biu gaka. Aka ni kanyumba kanene uikorwo hihi wina muruti wa wira. This is a very big room. Hau ina DSQ is sorted. Wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri ithe ndurakiona ni electric. It is electric. No wona ngwiciria no wona wega uguo na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo. Hapo kuna space poa sana, very nice space. Riu ri reke tuingire thiini wa nyumba na ngwiciria no wona tutanamba kuingira thiini wa nyumba. Haha naho twina area ingi twitaga pantry area na ni hega muno ha kuhuruka hihi rucini wagiukira ukinywa cai no ukagioka huruka haha uguo kana hihi muthenya riria wagitinda guko gwaku ukahurukaga haha. So wacha tuingie ndani na no akiona mirango ni very strong uguo, security iko sawa kabisa. Na ni mirango iri ngihikuka wega ndungikorwo wina haso ya kuingira indo na twaingira immediately. Haha twina kira twitaga living room na nona ni njega, very spacious, very spacious, ni nene muno na ni uthondekeirwo wega ugekirwo gypsum lighting. Haha ni ukuiga television yaku na indo iria ingi ungienda kuiga haha, na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very big, very spacious. You know, hii ni nene wega actually. Na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen na riko na rio ni urakiona ni very spacious, ni nene wega
na maĩ gũkũ nĩ kwa wingi, maji ni kwa wingi hapa. Hapa ku maji ni kwa wingi, cabinets ya kitchen icio ici nĩ wĩkĩrirwo wega na nginya kwĩna shelves. Nicio ici nĩ waciona. Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Hapa twina dining area. Itio ĩno nĩ wamĩona haha. This is the dining area. Na onayo nĩ nene wega. So nĩ nyũmba designĩtwo wega mũno. Ukaingĩra mũrango-inĩ, ugoka living room. Wakĩrĩkia kũrora television time ya kũrĩa yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Ni nyumba very spacious, ni yakitwo wega. Twina sink ni weno no wakimiona. Ino ni ya maĩ ma kioro gĩkĩ. Twina kioro. Na kioro gĩkĩ ri murona haha ri ni kia bedroom ĩno. This is a bedroom. Na ni bedroom nene muno. Ino no iganĩre ũrĩrĩ wa 6x6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6. Na ina wardrobe cio haha. Nicio cinuona. Na hena bedroom ĩngĩ haha. Hena bedroom ĩngĩ haha. Na nĩ weno. No nayo no nene teo. No nayo no iganĩre ũrĩrĩ wa 6x6. Na wardrobe ciayo nicio ici. Gwiciria ni waciona. Ndio hizi ni kubwa vizuri. Unaweka nguo zako vizuri huku. Ukaiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ĩno ri. Bedroom ĩno wacha tuonyeshe vizuri. Hiyo bedroom na hii marashia kioro gĩkĩ. Uguo uma haha living room. Immediately ugoka kwina bedroom ĩno na kwina bedroom ĩno kwina kioro gĩkĩ. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni weno na mũrango nĩ rakiona wĩ chonjo kabisa. Nyũmba ĩno by the way nĩ ĩthondeketwo wega, ĩbangĩtwo wega mũno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suit. Tondũ nĩ wakiona kioro kĩayo nĩkĩo gĩkĩ na nĩ very space. Nĩ kĩnene biũ kioro na bafu. Ndĩrona kwĩna space njega biũ. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom. Rĩu ĩno bedroom nayo nĩ nene biũ. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Juu unaona hii space, these are very big space. Ati ona ũngĩkorwo wĩna mwana no wone handũ ha kũiga gakoti ka mwana. Na ona wardrobe ciakuo nĩ ũrona kwanza ici nĩ nene gũkĩra iria, ĩno nĩ nene gũkĩra iria ingĩ. Na nĩ cigĩthondeketwo na mbaũ njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nĩwona nĩ wĩkĩrĩrwo matawa ma bata mũno gũkũ. Kwa bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house na ina rooftop. Ndenda thiĩ nguonie rooftop ũrĩa kũhana. So come with me. Reke ngũtware rooftop ũrĩa kũhana. Come with me. No akiona ndakwĩra space gũkũ nja nĩ kwega, nĩ kũnene ona wĩna ciana nĩ cikũhota gũthakĩra haha wega. Na tũtanathiĩ rooftop haha twĩna no tũmĩte thito. Ĩno nĩ thito nene mũno. Ũngĩiga indo ciaku ciothe. Na rĩu no ũkĩambata rooftop haha hena kagate, nĩ wĩkĩrĩrwo kagate. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Ketobate gũkũ tuone ũrĩa kũhana. Na ona tũtanathiĩ mũno ri. Ĩno aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ĩno nĩyo rooftop ya nyũmba ĩno. Rooftop nĩ nene mũno gũkũ ũguo. Gwakwanĩka nguo. Wenda kwanĩka nguo gũkũ gwĩ sawa. Na nĩ wakiona haha hena itangi rĩa maĩ, no amonia. Maĩ gũkũ nĩ kwa wĩingĩ piũ. Ũguo nĩ nyũmba njega mũno. Nyũmba ĩthondeketwo wega na nĩ nyũmba njerũ chua. Nyũmba ĩtarĩ yaikarwo nĩ mũndũ. A brand new house. Na ndakwĩra nĩ nyũmba ya bedroom 3. Na nyũmba ĩno ĩna gated community area. Gwĩciria nginya nĩ ũrona neighboring, nĩ ũrona neighbor. So wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ interested na nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno ndigũkwenderia goro, ngũkwenderia thogora wa ciringi mirioni 3,700,000. That is 6.7. Bei ya gũte, bei iko chini sana, very affordable. Na wakĩrora ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ ũrona nĩ very affordable. So uko karibu sana nigetha ukĩgwatĩre kamũciĩ gaka. Na ndakwĩra nyũmba ĩno yakĩtwo kĩainĩ kĩa 40x80. Uguo nĩ space nene mũno na ndakwĩra ĩ matangi. So uko karibu sana na ukihura namba itu ya thimũ 0724 333 313 for more information. 0724 333
313. Karibu sana. Thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera cia ati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia, na riu nyumba ĩrĩa ndĩrakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road ĩ Thika Road, na harĩ ĩrĩ nĩ mwena ũyũ twĩtaga wa gũthiĩ Gatundu kana mwena ũyũ wa Uhuru, na estate ĩrĩa nyumba ĩno ĩrĩ kana estate -inĩ ĩrĩ ĩtagwo Maram kana Murema. Kuma Thika Super Highway ni kilomita 5, just 5 kilometers. Umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5, then ukinye estate -inĩ ĩyo ĩtagwo Maram kana center -inĩ ĩyo ĩtagwo Maram. On your left ni ukuona gate yandĩkĩtwo Murema Estate. Kuma hau gate-inĩ ĩyo ũkũingĩra just 500 meters o mita 500. Na rĩu ũgatũingĩra nĩguo kuonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana. Wa mbere nĩ wakĩona ũrĩa ĩna gate ya bata. Gate ĩno nĩ ya slide, igũtinda ngĩhingũrania yothe, no nĩ ya slide. Hena gaka ga kũingĩrĩra, na ndakĩingĩra gũkũ thĩiniĩ ngwĩciria nĩ werorera gũkũ kona. Ĩno nĩyo twĩtaga parking kana ground floor. Haha hena parking no haiganĩre ngari ta 5. Haha no haiganĩre ngari ta 5, no itanakĩamba gũthiĩ na kũu mũno reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathito ke haha, gathito ga korona haha rĩ. Ũngĩenda kũiga tũindo twaku haha no wĩige. Ũngĩenda kũiga gas, harĩa hena baibũ ĩkĩrĩtwo ya gas yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kitchen, na hena to shelf. Ũguo haha no wĩige indo ciaku ũngĩenda kũiga indo ciaku. Nyumba ĩno ndakwĩra nĩ njerũ piũ, ndĩrĩ ĩraikarwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrona nginya mabundi matirĩ mareheria indo imwe ciao. Ũguo nĩ nyumba njerũ piũ. Tuoka haha ũguo, haha hena kĩndũ gĩtagwo biodigester. Ũguo waste product yaku nĩ kuona nĩ sorted. Haha hena biodigester. Tugacoka tugoka haha ũguo, haha hena itangi rĩngĩhota kũhold lita 20. Itangi rĩngĩhota kũhold lita 20 cia maĩ. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kũrĩa igũrũ rĩ, haha hena kĩndũ twĩtaga ka DSQ, na nĩko gaka ndĩrenda kũingĩra. Ngĩingĩra haha ka DSQ, haha hena gũgĩakĩria thitima. Haha hena kĩoro na bafu, nona nginya kwĩna shower. Na nona nyũmba ĩno nĩ njerũ biũ, nginya maratathi matirĩ mararutwo ma mĩrango. Tugacoka tũkaingĩra ka DSQ gaka ũguo. Gaka rĩu ũngĩkorwo wĩna mũruti wa wĩra kana mũndũ wa gũkororagĩra gate harĩa no akĩrarage gũkũ. Mũrango ũyũ ũrona haha rĩu ũyũ nĩguo main door, na mũrango ũyũ ndũrĩhingagwo na gacũhĩ gaka ũrona haha. Nĩ ũrekĩrwo kĩndũ twĩtaga biometric lock nĩ gwĩkĩrwo haha, na gũkũ igũrũ nĩ ngũkuonia. Biometric lock kuga atĩ no ũhingũre na fingerprint, no ũhingũre na kandi, na no ũhingũre na cabi. Nyambe ngũmenyithia atĩ grill iria ciothe cithondekete nyũmba ĩno nĩ powder coated, ti atĩ nĩ kũhakwo cihakĩtwo rangi. Rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ. Na ici nĩcio stairs cia kwambata gũkũ igũrũ. Stairs ici nĩ ũrona nĩ mbaũ, na nĩ mbaũ iria twĩtaga mahogany. Ici nĩ mahogany, na ũrona nĩ wĩkĩrĩirwo lighting ya kwambata gũkũ igũrũ gũkũ mbaũ-inĩ ici. Na nĩ wakĩona grill ici nĩcio ndakwĩra atĩ nĩ powder coated. Ngwĩciria nĩ ũrona nginya cia dirisha ti kũhakwo cihakĩtwo rangi. Na dirisha ici nĩ sliding windows, na gĩcicio gĩkĩ kana ngirathi ĩno wariĩ wakĩo kana thickness yakĩo nĩ 8 millimeters. Na rĩu tuma haha stairs-inĩ, rĩu nĩ twambata stairs. Rĩu ndĩrenda kũingĩra haha, na ndaingĩra haha ndĩrenda kũingĩra sitting room. Tũgagĩũka rĩu tũkaingĩra sitting room nĩyo ĩno. Ngwĩciria nĩ mwamĩona, ndamwĩra nyũmba ĩno nĩ njerũ piũ. Na nĩ mũrona gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ, gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ ona hanini. Naho haha ngwĩciria nĩ wona nĩ ndambata handũ. Ĩno nĩ area ya dining. This is dining. Na unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining-rĩ, haha nĩ wakiona twĩna sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku, nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na andũ aingĩ mũno nĩ marenda design ĩno ya open kitchen. Na ngũririkanie atĩ floor ĩno ũrona gũkũ, ici nĩ laminates all the way from Malaysia. So nĩ indo cia very high quality. Na rĩu twakĩingĩra gũkũ kitchen, wa mbere haha hena handũ ha kũiga fridge, na nĩ space nene mũno atĩ gũtirĩ size ya fridge ĩtangĩiganĩra gũkũ. Nacio cabinets icio ũrakĩona nĩ cithondeketwo na mbaũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma Tinsel. Tinsel nĩo mendagia board cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Nacio accessories icio ũrona gũkũ, onacio no cia gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ cigũrĩtwo kuma
PG Bison. Na sasa tukitoka kitchen, from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Gwirire nyumbeno ina floor shigana. This is the kwina ground floor. Twina floor eno, twina floor ege haha iguru na twinege na twina rooftop. So tunataka twende hapa. Kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen, haha hena gathito, ungenda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo ina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nirakiona gwirire stairs isi bao ni mahogany na niwekiriro lighting. Tuoka second floor twakinya haha. Kitokia thitima ici. Haha hena bedroom igi. Haha hena bedroom igi. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom hiyo. Nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ta kiu kigiki hau thi. Kiu gukuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom again nene muno ndrona ni bedroom nene ndakwira bodici ni cigete okay iguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Ndio ore nene, by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves guku no ukiige indo ciaku irio ngenda kuiga kuo korwo ni indo irio ngikienda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa mwisile nirakiona giki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno, by the way. So unaona hiyo shower venye iko sawa. Yo thondekeirwo na icio no hingi oguo wakirikia gwithamba ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungenda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space nzuri sana. Haha naho hena shelf ukikienda kuiga indo ciaku irio ungenda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ige. Haha naho hena closet. Haha ukikienda kuiga tuindo twaku twa office, to files, kila kitu, to kiria to checkbook twaku no ya uguo. Wacoka ukahinga haha. Agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagioka hingura haha ukenogora. Ugo gakingira haha. Nirakiona balcony yo ni nene muno. Balcony yo ni nene pio. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom niwaririkana tumire kuria thi, kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuoka haha iguru ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuoneke igikuo. So ukuje huku haha niwaririkana kurita ni bedroom ige ikuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirirwo grilo cia hinya. Riu ri twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone niki gi guku. Riu haha naho kindu kirio thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo. Na tuma hau he study room twoka haha he karumu kangi. Mwende aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room no gagikorwo ge kanini. Uguo riu karumu gaka wina ka extra room uria ungienda gwika nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩcikuma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno rĩu nĩyo rooftop na kũrĩa igũrũ nĩũrona kwĩna matangi
kuna matangi rona kule iguru itangi riri rimwe no rihote kuhold lita 5,000 cia mai riria ringi nario rina lita 1,000 tondu ni wikirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega nega kuona gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri. Na ndakwira waya iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndona kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati hehe ndikora nyumba yo tondu kugutirira neighbors aya niwe ta wirorere itura kwagira wihorereire guku na nyumba eno ri ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake. Na ngwiciria warora nyumba yo actually on a value yake ukagweka value ya nyumba eno it is more than 13 million tondu ni nyumba ithondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke gukuguonia mucii ni guoyo. Title eho tondu ina ready title deed, ino tia certificate ni title na guku security ni tight. Hapa security ni tight, so feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndagikwira bei. Feel free to do that. So thank you.